tene turethe-ini waku. Hede ya thina ukoragwo nanie ndangaririka ukanyamarura. Hede ya kieha ni uhoreragia utugi waku ni ujiganite. Nikio gutura derugu rwaku. Nikio gutura urumirire. Nikio gutura niye gwedete tene na tene turethe-ini waku. Dakonegera muturire wakwa. Hoya ngoro ino na meciria makwa. Theria kigongona kia ngoro ino yakwa nigetha ndurie ngwatanĩro nawe. Nikio gutura derugu rwaku. Nikio gutura urumirire. Nikio gutura niye gwedete tene na tene turethe-ini waku. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Gebi na tera yinede uragia geru tawira niege shurania motorireine hine odoreko oge digidania na wendo waku. Nikio gutura derugu rwaku. Nikio gutura urumirire. Nikio gutura niye gwedete tene na tene turethe-ini waku.
hede athena okora gonanie danga rireka okanya marura hede akieha ni uhoreragia utugi waku ni ujiganite nanekea gutura derugu rwaku nanekea gutura urumirire nanekea gutura niye gwedete tene na tene turethe-ini waku Negera motorere wakwa hoya goro eno nameshiria makwa deria kigogona kiagoro eno yakwa nigetha ndurie gwatanĩro nawe nanekea gutura derugu rwaku nanekea gutura gurumirire nanekea gutura niye gwedete tene na tene turethe-ini waku Kebie nazera yelede uragia geru tawira niege shurania motorire-ine ihine odoreko oge digidania nawe do waku nanekea gutura derugu rwaku nanekea gutura gurumirire nanekea gutura niye gwedete tene na tene turethe-ini waku nanekea gutura derugu rwaku nanekea gutura gurumirire nanekea gutura niye gwedete tene na tene ture
Asante sana. Etagwo Joyce Wago rwetagwo na nikio gutura ruru thainya muthikiriria ehandite wega na ndagika 27 uri mucio tuginotana Inooro FM. Happy new month, happy new week, happy new day. January ni rathirire. Leo karibu sana. Umuthi ni Monday na ni Monday ya mbere ya mweri uyu wa February. Ni Monday ya tariki 2 mweri ni wa keri mwaka ni wa 2026. Haria hothe uri, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia. How was your weekend? And how is your Monday morning? Karibu sana. Githaa gia thirika ni kiambiriria mathani matatu mako matha. Mathani matatu mago koma mathani matatu magutukura wira ni kuma thaa ici nya cianda thaa mugwanja cia miana hona tu live on Facebook page itu itago Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM. Athie kwa SMS twandikire kwetukira 22989 reke tumenye we kuria uramathira kuhana atia, reke tumenye we kuria hurukite kuhana atia. Tukehoka ni urairie thayo ni urokire kumatha atugaitie nago na ithayo ici na iko twasimatha tucione irumia moko cirumia moko nake Ngai atoteithie gucira mata uga amen amen amen. Rĩu nĩ twakũra mũthenya mwerũ, mweri mwerũ, kiumia kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tuga wa matha wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, aca ona ti kwagĩrĩra, nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrũkagĩria o rũcinĩ ĩra Ngai nĩ thengio. Tucoke tuhore haco citũ kũu tũrokire gũthũkũma. Tugaga gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi. Tuhore haco citũ, mũndũ wĩna gatuka gake, gathoko gake, ngaraci yake, mũndũ wĩna handũ arendia mĩarĩro, mũndũ wĩna gĩtũngũrũ nyanya arendia. Tuhoe favor ya Ngai etidanie na ithuĩ. Reke ũmũthĩ mũthikĩrĩria tutikainũke moko matheri. Hapo namna gani? Karibu sana na todo twakũra thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka mũthikĩrĩria. Twĩna mbeca ciaku tũkĩambĩria mweri ũyũ wa wendo, mweri wa February. Reke tũkũnengere cia gũtuga mwendwa waku. Mwendwa waku no akorwo baba wanyu, no akorwo mami wanyu, no akorwo brother yaku, sister yaku, no akorwo mũthuri waku, mũtumia waku, ona no akorwo mwana waku. Ũguo nĩ kuga ici cia Valentine gũtirĩ mũndũ ũtaracibatara. Nĩ ũkwenda ciringi 10,000. Reke tũkũnengere tũkĩrĩkia gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka mũnyaka waku mũthikĩrĩria nĩguo gũtuaga mũhotani na nĩguo ũkorwo ũkĩgeria mũnyaka ũcio. Thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno nĩyo *236 *2#, *236 *2#. Cokia ciũria ihũthũ mũno, ũrorio ciĩgiĩ na tabarĩra no memerekia wa Inooro FM. Cokia kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, gĩa kana. O ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo mweke waku wa gũthiĩ na mbeca ici ũrathiĩ wongererekete. Rĩu nĩ twakũra Kenya na Korea na Kenya. Good morning nginya timu yothe ya diaspora. Oh yes, karibu sana. Na tona twakũra wa matha kama kawaida. Reke twambatie ũiru harĩa kũrĩa ikinya thaa mũgwanja indo igũkorwo irũmĩtie moko. Tũratongorio nĩ Joyce Wango, mũndũ ũngĩ na Joyce Wango amwĩra nyageithio mũno nĩ Kamonde na wa Karĩndĩ. Gĩbungo kĩa mbere tũine wa matha. Good morning Gebi na tera yenede oragia gero tawira niege shurania otoreine hine odoreko oge digidania na hawe dowaku. Gutura dero goraku aneke gutura gora merere aneke
tene tũre thĩinĩ waku. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Hĩndĩ ya thĩna ũkoragwo na niĩ ndangarirĩka ũkanyamarũra. Hĩndĩ ya kĩeha nĩ ũhoreragia ũtugi waku nĩ ũnjiganĩte. Na nĩkĩo ngũtũra ndĩ rungu rwaku. Na nĩkĩo ngũtũra ngũrũmĩrĩire. Na nĩkĩo ngũtũra niĩ ngwendete tene na tene tũre thĩinĩ waku. Thank you, Jaisange. Reta kwa nikio ngũtũra rũrũ. Good morning. Nĩgĩthakia mũthũkũmi. Tũrathiĩ na wĩtĩkio. Nĩtũgũciona. Ndakunengera mũtũrĩre wakwa. Hoya ngoro ĩno na meciria makwa. Theria kĩgongona kĩa ngoro ĩno yakwa nĩgetha ndũrie ngwatanĩro nawe. Na nĩkĩo ngũtũra ndĩ rungu rwaku. Na nĩkĩo ngũtũra ngũrũmĩrĩire. Na nĩkĩo ngũtũra niĩ ngwendete tene na tene tũre thĩinĩ waku. Thaa inya mũthikĩrĩrie handĩtwo wega na ndagĩka 35 kana thaa ithano itigetie ndagĩka 25 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Gĩtagwo Wakarede. Wakarede ni wa Davy. Na niĩ mũthikĩria ndĩ mwega. My weekend was ndoka tũmathe. Good morning. Good morning to you Where too. are you? Muno. Mũthenya January. By the way, Mũthenya January. of Friday. Niĩ ndĩ mwega. Saturday ngĩtinda mũciĩ. Ngĩũka hutia mũndũ. Gĩkinya mũciĩ thaa 7 ndauma ũmũthĩ. Yes. Wauma hutia mũndũ. Ndathire mũciĩ. Wauma? Ndauma hutia mũndũ. Ndĩthiaga thaa 6. Ngĩkinya mũciĩ kĩndũ thaa 7. Ndauma mũciĩ ũmũthĩ. Wĩ mbere ya Ngai. Ma. No ngĩikaraga mũciĩ Wakarede mũndũ ndahoyaga ũguo. Nĩkĩ? Ũguo na by the way mũthikĩrĩria Wakarede ũtanambia show nĩ amĩhoyagĩra. No rĩu mũthĩ ndathikĩrĩria mahoya marĩa arahoya. Ana wageithio nĩ Bishop Ben. Nĩ ndageithĩka sana. All the way from JCM. Nĩ twageithĩka. Na tũgeithanĩria JCM mũno. Tũgeithanĩria JCM. Wakarede nĩ ahoyaga tũkĩambĩrĩria show mũthikĩrĩria. No rĩu mũthĩ nĩ ndauga atĩrĩ reke thikĩrĩria ũrĩa Wakarede ahoyaga njigua rĩa hoyagĩra show. We mwathani wongerereka monde mbuthĩ nginya andũ marigwo ũtũhe mbuthĩ nginya mũthikĩrĩria arigwo tũgĩũka gũkũ twaumĩte kũ. Nĩguo uga atĩrĩrĩ mwathani ũtũhe mbuthĩ nginya mũthikĩrĩria nginya arigwo twaumĩte kũ tũgĩũka gũkũ. Nĩguo hoyaga. Nyuma serious. Tiga nĩ ora una itherũ. Atĩ mũthikĩrĩria arigwo tũgĩũka gũkũ twaumĩte kũ tũgĩũka gũkũ. Katũikara ta mahũrũrũka.
Gada guthekerera ukihoya. Mbona ndahoya goguo? Asa. Ata muthikiriria oragia ndara Ngai ti muthikiriria. Ate Ngai. Acutheria ni twoka. Atoka githaa giathiririka. Baba twahoya gwitikirika. Amen. Twahoya grace yaku ikorwo na ithuĩ mathaa maya matatu. Tuhe wins tuterĩgĩrĩire. Amen. Tuhe ũhotani tuterĩgĩrĩire. Reke mũthikĩrĩria akenio nĩ show yathĩrĩrĩka. Ongerera kamonde mbuthĩ ũtarĩ wa kahe. Mũthikĩria kana baba mwega. Na nĩkĩo mahoya-inĩ ũranjĩta gaka. Ti kahe mbuthĩ. Asa mutige. Acoka ndera Ngai mwega. Reke tugĩka show ĩno mũthikĩrĩria atũthikĩrĩria akoria aya rĩ maumĩte kũ magĩũka gũkũ. Muthikĩrĩria good morning. Como gĩũka gũkũ. Nĩra tũkorwo tũmũhete mbuthi. Nyangarigo tũtũire kũ? Where have you been? Where have you been? Ũtũire kũ? Watũire kũ? Ũtanoka gũkũ akarĩrĩ. Aregete gũka tene rĩkĩ. That is the point now. Otherwise, how are you? Niĩ ndĩ sawa. Weekend yaku? Weekend yakwa ĩrarĩ sawa mũno. Na ndĩrarĩ gũkũ ira. Oh, by the way, nyũrokĩte nĩ ũndũ wa praise and worship, and you did an amazing job. Tũrathikĩrĩirie kĩgoco kĩu. Tũracoka twauma hau tũrathiĩ kwĩ Ngogoyo na gavana witũ Kamau wa Kang'ethe. No mũthenya wa ira tũtinakerũra. Na gĩtũmi gĩakwa gũkerũra nĩ atĩ hena ũmwe witũ ũracakaya. Mumemerekia witũ wa mohoro kana mũtangathi witũ witagwo Anna Ngigĩ wa Nyamũ mena mũthuri wake mwena wa kũrĩa Naivasha nĩ matigĩtwo nĩ kana kao. Rĩu tondũ wa gũcakaya rĩ tũrauga tũtingĩtukania mwago twambe tũrĩre nacio maracakaya. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na tũratigĩrĩire mũndũ gwĩtwo Kamau agĩtũtongoria hau gavana na aratũtirithia wega. Na bamĩrĩ ĩyo no tũgũthiĩ tũkĩmĩhoyagĩra. Etagwo Anna Ngigĩ wa Nyamũ, mũthuri wake etagwo Samuel Nyamũ, na kana kau kao getagwo Lesi Njeri Nyamũ. Tũgathiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na mahoya na maũndũ mangĩ mothe na mũno mũno kũmahoera thayũ kahinda gaka karitũ. Nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri president wa bũrũri wa Kenya. Mũtungatĩri president witũ nĩ mũtungatĩri. Araugire rĩu kuma thaa ici arenda gũtuĩka evangelist. Nĩkĩ? Akĩrĩkia president ũguo endoerere ũtungata. Ũtungata rĩu arĩhunjagia kũheana ũhoro ũrĩa mwega wa matu-inĩ na gũbatithio. No nĩwe nĩ mwĩtĩkia. President witũ nĩ arĩ Colin. Ĩnĩwe nĩ ma? Thĩinĩ wa thĩ nĩ president ũrĩkũ ũrĩ wona akĩrĩra? By the way na tirĩ mwe kana merĩ. Nĩ ũrĩkũ ũrĩ wona akuĩte kĩrĩkanĩro ũrĩa? Nĩ ũrĩ wona president agĩtongoria kanitha kĩgoco? Ona to gũtongoria kanitha kĩgoco. Mũndũ ũramenya praise God na kabina ruga ciothe. Mwathani agocwe. Mwathani agocwe. Jehova ũrĩ mũramu. Jehova aramenya maũndũ macio mothe in all tribes. Rĩu thaa ici araugire okorwo rĩu akĩrĩkia ũguo gũtuĩka president no nĩ akoretwo akĩrĩithia ngũkũ anarĩithia ng'ombe na agatuĩka ĩyo gĩkonyo rĩugaga haya akageria maũndũ mothe magĩtuĩka successful. Rĩu akĩgeria president ĩgĩtuĩka successful. Rĩu arauga after president nĩ kĩrĩkanĩro na kanjũ na kara. Kana nĩkĩo akaga kanitha kĩrĩa State House. Ngwĩciria rĩu ĩyo nĩyo branch yake ya mbere. Rĩu ũrĩa ũkomwonde-inĩ tũtirĩ tũramenya tondũ no kinya wĩitĩrĩrio maguta. No nginya hakorwo na mũtungatĩri wa igũrũ rĩaku nĩguo agũitĩrĩria maguta. Ningĩ kĩũria kĩngĩ kĩnene gũtuĩka no ũtuĩke pastor nĩ amarĩũkaga kanitha ũkĩna arũmĩrĩri nĩ ũrona mũtungatĩri kana mũhunjia hingũrĩte kanitha akaga na korwo nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ. No ngorĩa agagathoni aca nĩwona thaa ici president angĩhingũra kanitha akĩna arũmĩrĩri ake taigana ũguo wewe taigana ũguo ndũmũtarĩre sudi. By the way, yes. No atuĩke no ehokerwo mbeca. Sudi ndangĩhokerwo. Ndũmũtarĩre Kĩmani no aige mbia. Kĩmani no aige mbia. Ndũmwere wa mũrathanithagia kwaya. Wa mũratha no menye kwĩna mũtumia wake nĩ already. Of course. Mama Recho. Mama Recho nĩ mama kanisa rĩu. Itio kĩrĩ matron. Wa mũratha rĩu no eke atĩ. No ainithie. No ainithagie by the way. Yes. Tũcoke tuongerere u. Wa mũcoba akĩrĩ sawa. Wa mũcoba nĩ ekũtũkia kanitha. Akĩrĩ mwena ũcio nake akĩrĩ sawa. Ena andũ aingĩ ndũmwere nginya betie sawa.
wa muratha wa mucoba ona takira na taranginya wa mubi ena ndo nginya wa mubi by the way wa mubi no ambiririe ko ona kawanji kwa kirio ko kawanji ko no kahinguriro branch yes ona kaibori akikeaga muthi kororia ni ahura kinanda kororia no ahure kinanda ni mambitie wega no ngi ena ndo ingi bio wewe riu pa cio riu arenda ona muthuri ndo inuke wa kwanyu ucio eni kwina ndo ingi bio nawe kungi kunyanagirwo muhunjia ndangigathi handu eke kaundu ni kwendio muhunjia ngianikagwo pastor thire kakaundu pastor sayarega kuruta wira akanikwo ni andu a kanitha we wa maua akikorwo bansa na haria thutha ndu arehe opusi yako ingataja okaigua mucobo kakaruta thiri kireba kia itaba cia Mothers Union ni murenderio goro uguo ati ona mubunge uyu wana guku araraire guku aira guku Athikĩrĩria karibu sana ntorokoro riu no ririkane twina mbeca ciaku cia changamkia atagwo Joy Janet mena ciro wa GP good morning nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka
Asante sana Joy Janet mena Shiro wa GP rweta kwa mugarori ruru thaa ithano muthikiriria etigetie ndagika 12 guku ni kwa Inoro githaa-ini giathiririka ajitagwo wa Karindi na ni njitagwo Kamonde hena SMS iri haha mbere ya tuthiete kuria ma story na ndreciria ni abata muno tondu he mundu rendo teithio witu arauga geithikai wa Karindi na Kamonde ndeithia kwanira kimenyithia kia mami witu niorire mucii kuria ahikete na nikuo gikodi wada Kamosoni Keironge sublocation agitiga ciana igere cia anake na nicio David Macharia Kaboi na John na Kigotho Kaboi na muthuri wake bado agitigirwo ro hau etagwo Charles Kaboi retwa riake ria gibande etagwo Mary Muthoni Mugambi kana Kaboi twina wetekio ati ni akuonekana tafadhali ndirakuhoena gitio wa Karindi anirera kimenyithia niguo mundu uria ungikorwa muonete ahure thimu ino 0737252024 ketuheane emwe tuheane ya Safaricom itigwo ya Safaricom ni 0711 941046 0711941046 ona kana heane riboti borithi area yakuwe nake ni nie murio wake uria mukuru witagwo David Macharia aigua araumire na bara aratiga ciana ciake igiri na muthe arathia githia Ngai witu ni akumucokia na ni akumurehe ni tondu ni twihokaga Ngai ni ekaga maundu very true nake mutumia cio konya atuigua ri muthuri wake nyara mucaria na ciana ciake ni iramucaria au ni hega na mwathani witu ni ekaga maundu mutumia ni umaga uguo tu agatiga gwake ona muthuri ona ciana ni ciumaga ma ni ona ciana cikiuma igathie mwana gugiukira uguo arakare athie mutumia akigiukira uguo arakare athie muthuri akigiukira uguo arakare athie ni na ni kuri andu moragira thina na maguru bado tokinya ko ni marakara ukiri ndokaga muci ukauma ugathie ugakura muno nikionekane basi yakuoneka anyway ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde ukiuga wa Karindi twa matha tucione twaciaruma twaciona cirume moko ciaruma moko Ngai atuteithie gucira matari ni kuri hindi mundu ageragia gucaria na by the way ndire ndakora ni ndaiga buciri ndagia keka mwende nyama nikiotekite muhuro uyu wa riua what haven't you done ndaiga buciri uri na buciri ni gikuyu na guko Kikuyu na urirwo ni murata wakwa Kikuyu akinjira atiriri haya kanyumba ndironire ke handu prime stage ini ndathi mangiona hatire handu atire nyama redio ngithie ngira mukuru atiriri ndira handu ndironire ingeiga buciri akengumbatira ngiri 30 ndathie kuriha kanyumba ri mwene akinjira atiriri wemba utige kurihai wemba ukarinovate urihe meri ya mbere iri ri ni ndakuhetwo we wige buciri wambiririe kwendia nyama ukariha mweri wa gatatu nie ngigithie ngigithondeka kanyumba wega na ngicaria murata wakwa endagia muthuri ungi ngithie ngikimuria nake ari na buciri akinjira guku no tunyitanire tugure ng'ombe emwe tunane mundu kinuthu giake tugigithie ni ngithondeka kanyumba na tukigura ng'ombe ngimecuria hau na ngiandika andu eri itakio gutinia nyama ngiandika mundu wa gutinia nyama na wariko akuruga are boss ngiandika mundu umwe wa nyama wa gutineria na haha mbere na mundu wa riko akuruga iria yeka riu ri thina wokeire riri muthenya wa mbere tugigithie matukiona wina kinuthu giaku kia ng'ombe hau kinuthu tugicurĩtie hau tukiona ni undu wa gatayari ri niwe kanyama gatayari nigetha customer oka ndageterere tugitinangia tukue ta twendi tukue ta twendi tu tukiruga riu twaheane na ngima kilo ici kilo igiri waina kioneki muthenya wa mbere tukue ta twendi haria turi buciri haria ri ni prime ona ale price aria bethie riri ona ng'ombe no kirongirire ngiruci rika andu ukoro wendete andu nyama igikihia tukiuma hau nja
Wale wanyama. Itigo gieterera muguri. Kanyama tiarĩ kako. Kanyama gatiarĩ keho nĩ twĩ hau nja ndĩna gabuti ka white nake wa riko nĩ yahĩa ngima nĩ twaigĩrĩra gĩcingĩ njiko-inĩ tweteire customer reke tweterere ana tũritigire tũkuĩta twendi yakinya thaa mũgwanja rĩ tũkĩamba tũkĩrĩa mũndũ gakuota na mũndũ gakuota gake na ngima andũ ĩrĩ itũ tũrĩene kũu tũtingĩthima ngima akĩrĩ wĩra tukiamba tukiria gakuota kagima mũndũ gake na ngima tugitiga tukuota 17 na mũgwanja gĩkiuna tũgĩtindĩka kĩndũ ta thaa 11 ya hwaĩ-inĩ rĩ hagĩũka mũndũ ũmwe kuma rũcinĩ the first person okay thaa 11 agĩũka akĩgũra nyama ya 200 ĩno njĩthĩ ndaragũra ĩno ĩngĩ ĩno nduge ndĩno ndarenda nduge tũkĩona nĩ kwambia kwĩiya kumania na hĩndĩ ĩyo rĩ thaa 3 ĩgĩkinya tũrĩ tũrona mũndũ tũkĩamba tũkĩra rĩu gakuota mũkĩrĩa capa kĩrĩa mũndũ gakuota gake na ngima nĩ tũgĩkaga mathabu no kinya wĩra wendaga mathabu tũgĩtara mathabu tũgĩikara na hau thĩinĩ tũgĩkĩmera twendia kuota nĩ twendia kuota ngima nĩ tũrĩte kiro tũrĩ ithuĩ nĩ hau yandĩkagwo Ross andĩkagwo baida na Ross baida yarĩ merĩ nĩ merĩ kana ndweheretie cia nyama na maya merĩ rĩ ngĩnengera kanda ĩrĩa gũtinagia ciringi 30 na ũyũ wa riko ũrĩa arĩ mũhiki ndacarĩtie mũhiki wa kũgucia acarĩtie mũhiki wa kũgucia rũme ngĩmũnengera 30 mathiaga hau 30 na ũkĩo 30 nĩ mabathi rĩu nĩ mabathi kĩrĩa tũrokanire tũgĩtĩ nyama ĩkũ nyama tũtingĩmĩcurĩtie hau kuota ici 14 ciarara rĩu icio nĩ tũkaria nacio ngima na ngima yũmĩte ĩkũma tũkĩinũka tũkiuga tũhĩte mũthenya ũcio rĩu wambe wĩikare ũguo tũkĩwĩta mũthenya ũcio icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde Hagi nĩ ũgatwĩra rũciũ rogana raure na part 2 tũkamĩrĩa rũciũ nĩ thaa mũgwanja yakinya mũkĩigua nĩ mũhũtire tũkĩamba tũkĩrĩa mũndũ gakuota no mũndũ ndũngĩgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ no ndeyũragia ciũria nĩkĩ andũ matarokana nĩguo he prime arĩ ona gĩtũmi nĩ tũkaria
Rebaroro roineto netinganga Catholic choir reketoko negeria wega githaine giki egia kuma thaa 5 nginya thaa 6 tumukumia Yesu Kristo andu thaa 5 etigetie ndeka igiri peke yake egithaa giki kia mbere ni koinekera kirainekirira ni wageithio sana ni waithira Njoroge generator wageithio ni mwitagwo Rachel Jenga Stanley Washira Murata Butchery thank you ona kurutaga kuikada tiunda ni Felix Kiarie wageithio ni Monjiristi original wa Subukia ona ni wageithio ni Pastor Charles Kifogo wa Musuva Wangai munyire wa baye guku ona chairman wito mushina wa Mr. Water. Mushina wa Mr. Water nitukwendete sana. Niwe nyona thikiririo ni tata wa Murio. Egoko. Tata wa Murio. Tata wa Murio kai kwani uko Kenya kama mimi? Na unasikiliza Kikuyu? Tata wa Murio. Ndiro ingira ndege. Tamwitie dawa. Tata wa Murio ndirabatara kindu gitagwo kombucha. Kombucha na udukaniria na muruganake hena amatereba ndacemania na waguko waguko kwa RMS hari alfajiri na majuri tata wa Murio aroka ringi aroka ringi ni amakenagia muno ni mageretie then mageretie hau tata wa Murio tata wa Murio TikTok ine yaku tata wa Murio hena ndo turenda obange matereba maguko mena gathina kidogo kidogo amaina na muswe ona muswe na gathina kidogo mwalimu muswe ningomurehe gwaku arauga igunyu ana mure nyaga ithike muno ithike sana akora kinya mucina wa Mr. ai mutambo-ini na andu aingi muno tuko matambura wega githaa-ini giki kingi tondu muthi ni Monday ndikoragwo na maundu maingi no muthi by the way muthikiriria githaa-ini gia kuma thaa 6 nginya thaa 7 no turi athimu ciaku wega tukumenye turi story nawe tumenye kuri uri kuhana atia wikitie atumia igana kone athuri ni igana ciana ni cigana tumenyane tu yani tuthiranire ngoro wega no riu thaa 5 nirikitie kwihanda no rikane tuna mbeca ciaku cia kindu gitagwo changamkia ugucicaria atia ukwoya thimu yaku urabatara gukorwo withiranitie cia Inoro ukorwo menyete amemerekia aguku ugacoka ukoya thimu yaku kahinya *236 *2# *236 *2# warikia gwika uguo wacokia ciuria wega ukaheo point igana rimwe waga gucokia wega bado ndurorera ni uraheo point 50 iria gwitikiria ate ona ndagika wengi no uthake no hotane riu kioya thimu yaku umathe mbeca kure kwa *236 *2# tukirikiria tukunengereria mbeca ni thaa 5 cia rucine good morning mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine thaa 5 cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turi thaa 5 cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo atongoria a makanitha no marathingata thirikari ithugunda mutaratara wa guthengia marihi ma githomo kia muthingi koimana mwena wa kagondo-ini kuria Kandara kaunti-ini ya Murang'a ahunjia moigite mubango ucio ni uguteithia kunina thina wa arutwo kwaga guthoma ni wagi wa mbeca cia bithi marĩtie rĩrĩ namba nene ya arutwo matarĩ maraingĩra grade ya 10 aciari ao magĩtetia wagi wa mbeca cia bithi. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria ciĩko cia arutwo kwaga kwĩgwatĩra mathomo na makĩria thĩinĩ wa senior secondary grade ya 10, thirikari ithiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio ĩtue gĩthomo gũkorwo gĩtarĩ marĩhi. Profesa Ndagĩtarĩ Danson Muthusi nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Grace Bible Seminary. Sababu tuna basari nyingi kutoka kwa MCA, basari ya governor, basari ya MP, basari za serikali zingine, kuna zingine za Ministry of Education. Kama hizi zingewekwa pamoja, zikuwe fund
moja. Nafikiri with all honesty na truthfulness kwamba hata masomo katika nchi yetu yangekuwa ni bure. Na ni ugiokoretwo kinyitwo mbaru ni ateti ngurani aria marahinyiriria bunge aria meite-ini gukinyaniria ikinya riu ria bata No ni marakinya guthie thukuru na magatwika gucokio mucie. Joseph Njoroge wa Weru kana J Mova ni muteti kuma Kandara. Undu ucio ni tuonete koguo ni watho ararutire na nduru uraruta wira koguo no ario hari ari no twendo akinyirwo ni report iyo thiini wa matura-ini gutikarite wega. Maritio memwe wa Kagondo-ini Kandara Murang'a riria muhunjia Meshek Kimuri ahumbitwo thumbi ya guthukio ya gikiro kia ndagitari kumana na ciiko ciake cia tha na makiria cia gutigirira ciana itehotete ni cia thoma. Uguo ni tukienda thirikari igie na mubango mwega na makiria ta mundu gwitwo Ndindi Nyoro uria ekaga gwake tinde ndiramuhurira aca ndinde ndiramuhurira no wira uria arutaga gwake ni arutaga wira mwega na niraukite thiini wa Murang'a papaciri nundu wa Meshek nundu wa gukorwo uria mbiguite ngumo yake ya gukorwo agitethia athini na nginyagia ciana cia ndigwa na gutethia atakwenda kumenya ati we umite muonoru kana uriku. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kagondo-ini Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Njiarwa cia njorua cia Mau nĩ ciũrĩtie ateti kwaga kũingĩria maũndũ ma arũĩrĩri a wĩyathi mĩhang'o-inĩ yao ya kĩũteti nĩ rĩtana maikĩtie thutha wa mĩario yarĩtio nĩ ũmwe wao akĩhũngwo mahũri nĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro wa kĩmabũrũri. Mĩario ya mũndũ ũcio yonanĩtie atĩ Mau nĩ maregera mwehwo ũmwe wa kĩũteti ũndũ ũrĩa njiarwa icio ciagithĩtie kĩene ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Nguri aratũmenyithia. Rugano rwa ũrũĩrĩri wa wĩyathi bũrũri-inĩ wa Kenya rũngĩandĩkwo rũtingĩkorwo rũkinyanĩire hatarĩ kũgweta kaunti ya Nyandarua kuona nĩyo yarĩ na namba nene ya arũĩrĩri a wĩyathi mbara-inĩ ya Mau ona gũtuĩka aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũthiĩ ũkiri-inĩ. O rĩrĩ njiarwa cia njorua cia Mau cithiĩte na mbere gũthingata thirikari ĩkinyanĩrie ciĩranĩro iria yanerĩra njorua icio. Mĩario na mbica iria cikoretwo cikinyagio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria cikĩonania ta maregemera mwaho ũmwe wa kĩũteti nĩ cimarakarĩtie kuria riu meheranĩtie na ũndũ ũcio. Ũndũ nĩ ndeto ciinarwo na nĩ iratua matigari itungati ona ciana ciao tondũ gũtirĩ mũteti ona ũmwe wa gũngũyania na maũndũ ma Mau aigĩte itherũ thĩ. Kaingĩ tũmonaga mathiko-inĩ kana harĩa maraigua hena kanyamũ karaneanwo gakoniĩ Mau no thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ ithuĩ tuoete history nĩgetha tũige rũgano rwa Mau harĩa twarũtwara rũrathiĩ rũkarũmĩrĩrwo nĩ ateti aya makambĩrĩria kuoya na rũkahana ta rũngĩhũthĩrwo kũgayũkania bũrũri. Reke Mau andũ matige gwĩka campaign na Mau. Reke Mau ĩikare Mau andũ acio marũĩrĩire wĩyathi na ithuĩ nĩ tũraigua ruo mũno kuona maithe maitũ maguka maitũ aingĩ ao makuire metereire compensation metereire maheo magai mao me mbeca me mĩgũnda metereire maheo everything. Maugĩte kĩrĩa arũĩrĩri a wĩyathi makinyagĩra nĩ gũkũra mũingĩ wa Kenya ũkombo-inĩ wa mũkoroni nĩguo kũgĩa na ũigananu na ũndũ wa Kenya mangĩrahĩra ũtonga wa bũrũri wao ĩndĩ ti ũteti ta wa mahinda maya ũrĩa nĩ wa kũhakana ndoro. Rĩu harĩa tũngĩmathaitha nĩ atĩ angĩkorwo nĩ marenda kũnyitanĩra na ũndũ wa Mau nĩ mateithie athuri na atumia acio akũrũ matigarĩte kana ona bamĩrĩ ciao marũmĩrĩre maũndũ marĩa matarĩ mekwo nĩ thirikari ona ĩmwe kuma ya Kenyatta ya Moi ya Kibaki ya Uhuru ona ĩno ya Ruto. Gũkĩrĩ ũguo marenda ateti arĩa marahũthĩra rĩtwa rĩa Mau kwĩguna kĩũteti matiga gwĩka guo kuona o ta Kenya arĩa angĩ marĩ na ũhoti wa gũtua matua mao kĩũmbe ma kĩũteti hatarĩ kũingĩria rĩtwa rĩa Mau maũndũ-inĩ ma kĩũteti. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita rĩu tũingĩre kũrĩa iwanja-inĩ na JK referee mwenyewe. Kaĩ tũkorirwo kana kũragĩthiĩ atĩa? Nĩ ndĩrakũigua rĩu nĩ ndaigua nĩ wagocwo. Nĩ wagocwo nĩ akĩmenyerire kũnyariraga. Nĩ amenyerire rĩrĩ gũkũnyamaria. Nĩ atuĩkire rĩu nĩ andũ irĩ megĩrĩrio. Ndaigua mĩrango ya gũthithanio ndarĩgwo atĩrĩrĩ kaĩ tũgĩkorirwo ikana nĩ atĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. No nĩ tũrakĩmũ understand. Nĩ maingĩhĩte thutha ũyũ. They are very many.
Otherwise gutikire na uru. Weekend irahanaga atia? Weekend irari njega muno. Bila bugutha. Bila bugutha yote. Tutakire kula cathedral. Kula cathedral. Tuna ndeko tuna mchungaji. Mchungaji mweru. Witagwo Pastor David Kimani. Bwana Kimani mchungaji na geithike sana. Aramutwara atia mchungaji? Dutige. Na tutwarire wega ira twamagoro wa meciria ma Ngai. Meciria ma Ngai. Tuna meciria ma Ngai, tu meciria make ma mundu. Mwire atiriri. Meciragia tu ahana garogaro gwa atiriri. Haruni amundu tako Firauni ri. Haugire atiriri. Orage twana tuothe twake. Twatuhi. Nigetha atigirire gutiri kaheo na kamwe kabara Israeli gathia. Ya survive. No ni atiriri. Meciria ma Ngai matiare macio tondu kahiru atu aroragira ri kaka kama Israeli ri kaka kurire nyumba ine ni gaturire muoyo na gagiturira nyumba yake kuria ateciragia kuria athugundire meciria macio makuraga ri kou no kuo Ngai atumire kana kauga kurire. Bwana asifiwe sana. Oh yes, ate meciria ma Ngai na ma mundu matire hindi mari mahanana. Oh yes, muthemaki ri agituika akaga toro utuko akiriguru mari toro utuku mugima ate gukoma akiuria atiri akiwa ifukuri akiririkano akiuria atiri mundu uria wekire uri ekirwa atia mundu uria wekire wega hana nake thondekete jibe ucio ni gumanuraga moni ega nithie nigetha tũmũrage Mũrendekai. muthenya ucio oh yes acoka akirwa atiri athi akumuheru uhoro nigetha mwire uhoro wa Mũrendekai uria tukumũnina akimuria atana kugutha guthoguo atiri keguria atiri mundu haneka wega twamwikire atia abatie gwikwa atia agiru kuhe matukonyo matonyo ma muthamaki ngari ya mbarathi iria muthamaki athiurukaga nayo kianagiro uyu ni muthamaki urendete guteithia. Oh yes, tondu ciragia niwe no korire na mumeciria ma Ngai. My brother thina mbere na mahunjia macio ni ndiraigua wega muno ati meciria ma mundu na meciria ma Ngai matire hindi mari matwarana. Ni ndiraigua ta ngwenda gwe onoka indike in fact yona tutikwaria maundu ma mubira riu kiugo kiu ni keiganu ndikwenda gucambicira uhoro mwega na maundu ma thino bakarindiri ni tukumutana oke muthenya umwe kuria gwitu Bahati ndagacoka uguo hana akiuga kinuka ri ndakainuka uguo agua hana kuna kinya maitho amako Netuva wa mathako Nama nä hinda rä ngä rega nä getha tå gå thå ke wantu moja honginye haro-inä citå tuona na ciana cia tumia iria garikaga ndå mwana gwä tingå rä ithi haro-inä mwanya mwanya na karibu kirabu kia Gor Mahia no kio kirahiuria gå tå gacå-mbä-rä-inä ka ligi ya gå kå bå rå ri-inä ya FKF Premier League thutha wa kå rä anä kana gå korwo makä rä anä ria timu ya Sofapaka takakimaka mutu wa gä thä na ngå ithatå gwa kä bå ngucanio ä rä arä kä haro-inä kia Nyayo National Stadium kumana na ũhotani ũcio ũratå mä re timu ya Kogalo kå rå gama na kagå rå kamwe igå rå rä a timu 18 iria thaka thä inä wa ligi ä no mena point 40 harä ngucanio 19 iria mathakite guku timu ya AFC Leopards rĩrĩa tarĩ na ngucanio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ akerĩ mena point 36. Ũhotani ũcio wa Gor Mahia ũrokire harĩ marĩ na marũrũ maingĩ mũno tondũ marakoretwo kamĩtĩ ya ĩrĩa ĩrũmbanagia na ũhoro wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya matunyũkithia ũhotani marĩa ciragia no manengererio ũrĩa wahandĩkire rĩrĩa ngucanio yao mathaka na timu ya Nairobi United yathararirio nĩ macambĩki ndagĩka-inĩ ya 58 na timu ici ciarĩ na draw ya ngũrĩ 1-1. Muthenya wa ira naguo timu ya Murang'a Seal iratigire thigari cia APS Bomet ya kuma kuria mwana wa Bomet gietha micinga rungu rũrĩrĩ maringĩtwo makariganĩrwo kuria mekumĩigĩte na ngũri 2-1 na timu ya Murang'a iratacukia nginya na bainya thĩinĩ wa point 30 kuna matigĩtwo nĩ timu ya Gor Mahia na point 12 thĩinĩ wa arĩa matongoretie ligi-inĩ ĩyo. Kaidinio kau Kariobangi Sharks nao maronire ũhotani mũceke ta uthi wa ngũri 1-0 magĩthaka na timu ya Ulinzi Stars na kũnina thoni cia gũkorwo magĩikũrũkio ngathĩ tondu matiotete ngucanio inya kĩrũmanĩrĩrio na coach wa William Muluya augĩte rĩu marĩ na mwĩhoko wa gũkorwo magĩthema gũkorwo magĩikũrũkio ngathĩ. Big fight in front because you see we have won but it's 1-0. I wouldn't say we are still at the edge, but again it has been very tough being at the bottom, and I think we have been at the bottom for the longest period of time, but just that win is a sigh of relief for the players.
Nake muthaki Ademora Lukman kuma bũrũri wa Nigeria arorete kũingĩra kĩrabu-inĩ kĩa Atletico Madrid gĩa Spain kuma kĩrabu-inĩ kĩa Atalanta gĩa Serie A ya Italy na mũigana wa euro milioni 35 ile nĩ ciringi bilioni 4 na milioni 400 mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ. Lukman wa mĩaka 28 araumagara ũmũthĩ arorete Spain gũthimwo nĩ mandagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ thutha irabu ici cierĩ gũkorwo ikĩigua na thogora ũcio na agakua tukuo twake tuothe tũrĩa akoretwo agĩkĩra harĩ thĩinĩ wa Serie A ĩrĩa ingĩrire mwaka wa 2024 kũrĩa aratigire ngumo ya gũkorwo akĩingĩria nguru 55 cia Atlanta kuma oke kĩrabu-inĩ kĩu aumĩte RB Leipzig ya kuma Bundesliga ya Jerumani. Nguru ithatũ iria ingĩrire hĩndĩ ya final ya Europa League magĩthaka na timu ya Bayer Leverkusen mwaka wa 2024 ciatũmire aririkanagwo na gũkorwo akĩrũnda njogu na mũcakwe tondũ timu ĩno ya Jerumani ndĩahotetwo ngucanio 51 na oho ake Atlanta gĩkombe kĩao kĩa mbere gĩa gĩtarũ kĩa Rũraya na agĩtuĩka ningĩ mũthaki ũrĩa warĩ mwega mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika mwaka ũcio wa 2024 na mũndũ haroinĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gashipo nĩ kĩndũ gĩtabatie kwaga mũhuko wĩna homa kana ũtari. Nĩ tharaga mũndũ njono-inĩ angĩtuĩka rĩngĩ gatomba nĩ kamũingĩra maniũrũ, angĩtuĩka rĩithori nĩ rĩitĩka, angĩrĩa biribiri ĩkĩre atuĩke na rĩithori ona kũrĩ maitaga kĩmira. Rekei tũkuage Gashipo na ĩgaikare ĩrĩ theru mahinda-inĩ mothe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonathan Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere, Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thank you.
Thank you. Kuma kodo gwetagwo Kiambu County. Emetagwo Ating'ang'a Catholic Choir. Rwetagwo kinyoketie roro thaa ithano muthikiriria. Ike hada wega na ndagika 22 mucio tuginotana Inoro FM. Thiini wa githaa gia thirika na ntuge thiini wa ikereka ria kere tagwo Monday na hane kugeta kidoto Monday Blues. Mweri ni mweru uyu ndukwenda mastressa tu thiini wa mweri wa weda. Aziana wake aleke jiwe ama namna gani Kuna team nene muno ikinyete kure kwa 22989 hadu maradika SMS mwenocio makiuga metiunda asante sana matogoretio ni Esther Dhathi ikana Rasta Gala Santa kamode hata mimi ni mshirika wa hiyo kanisa eta wakasohe goge kudogweta thika kumanya Kiabiel Bagona anego kumanya getu yamwe sana Solomon Kimani wanyi na wadishon kudogweta gorwanya abo kina gofu onake mutabo ine etarbo turanyi itanira wega tawega eta gitao wa Tarbo Santa Esther Karaja roiro gwa Kairo ege muno Naivasha Highland gwa Sidano tuhamwe muno thiini wa thirika etagwo Maina wa Kibogoyo Hotel. Jane damuona nani ragaithio ni Honorable Sarafina Kenya Jui. Nimesalimika sana. Noel Bagon. Thank you. Na mudogo to Dan Josh arajira tugeithania kurega todo South Gasarage. Asante. Na Mary Alvis na mudogo gwetwo Esther Du wa Jaumatha na mudogo gwetwo Mamake Jaden. Thank you. Na
murata witũ gwĩtwo Mwatha Bob wa Makomboki Harrison, mamake Jaden Njoki Murege, na murata ũngĩ gwĩtwo Mercy Kariuki onake na njĩra komitamboni sana. Asante sana Tito wa Shai Ikuma Marigiti Mwaura Manchester wa Mountain View arauga wa Manchester ni akenu happy new month. Ucio ni Honorable Serafina Kenya Jui igikonya watho ko Kayole Buru Matigari kundu gwitagwo Nyeri town guku no Inoro. Mwatha Bob kada ya Makomboki, asante sana Gaithira patrona wa mashabiki HSC OGW. Ucio ni mwitagwo Mary pano alo wa inaina Karatina University salimika sana tata wa muri ali guku ona Hosea Kahura na ni wageithio muno ni riri ni Mankush mwenyewe ndiga kwatiriri kamode andu aria ehia ri gutwikaga niki magekwo magacinwo no ni saitani akamacina niki itondo wa gwika uru so korwo ni tweke wega ri tungithie ku kwa Ngai matuine itiguo uguo ni kuga tungika wega ri tweka mugaru no ria saitani endaga tungika wega tweka mugaru na saitani so tweka uru ri in other words tweka wendi wa saitani ri ko ni kwa gwika uru so saitani agatucina niki ni gwika wendi wake ti saitani ugatucina by the way ti saitani ugatucina tondu onake agakorwo akihia Biblia yugaga atiriri thwere ya mwico biu igacinwo ni gikuo. Now I don't know whether that by that time gikuo gigakorwo gi physical no thwere ya mwico biu igacinwo ni gikuo na saitani tu ugacinana ni mwathani we mwene according to the Bible. Ni ndecirie ni saitani ugatucina ona saitani we mwene agakorwo akihia garigwo saitani agituria kina ni wendi wake turahingia kwa mwene ucio tondu retara na aria makahia agituereire cira wakarede ko getuereire cira nawe kidogo wethi morona atia wethi mata mundu na thakame wina mwiri na thakame mundu ni mundu we urona tari kiki gatumohie nie mehia ndio mo maingi o for example heana mere maria oi pio ma ugeragia pio karemwo kuhenania aria mehia manene maragwete aca urada jamba na ndigo samba no uyu weta mehia maragwete reke ngorie kiuria kingi bado ngoria Adamu na Hawa ri niki mekire mugunda-ini wa Eden ni kuria muti uria mastuaro ma muti uria magiritio so mahitia ma mugunda-ini wa Eden ri mari ma Adamu mari ma Hawa mena Adamu wake itigo nie wakarinde ri njukagira hahe mahitia maya tondu tumete tunyitithanitio guo kuma cio ni wandu wa mbere uguo ithuĩ twaumire o hau Adamu na Hawa matingiarehire mahia mao nie njikarage uguo asa oria uhoyaga urathimo irathimo iria ino etagwo drama oria nywe mwarathi uhoyaga maithe oria Ngai arathimanaga arathimire amaithe maitu ri lakini si Adam oria ngienda kurathimo kirathimo kiria kiarathimirwo aciari ri Adam na Eve si wangelipia tu ngori yao na baraka unataka tugawane aje unajua baraka yao tasitishi mimi lakini ngori yao baraka mtu atajitafutia yes lakini makosa yao mimi nalipia kwa nini una get ni dranyita unanyita point yako dranyita riu werekeire hamwe ndereti-ini ino tati tutiagino ko tukirihira mehia maya kamara gutura atia tariu niwe kuma hari mahitia maya ma Adamu na Hawa ni watumia matwikire maregiaga ciana naruo nema uguo ni kwa korwo gutire mahitia ma Adamu na Hawa ungithiaga uguo na baroka igwa utumia kinya muci agakora ndari kagawire kugaka na kagoire ku no wene kana da giumire guku ndi muritu ndungikamenya tondu gikona na ruo ru tukoragwo na ruo ruingi nasiria mau makueheria guku ata ndire sawa niki kingi wona gigikaga nyondo wa mehia gwatha nyamu umenya Adamu ni marageria nyamu njogu taumagaria Hawa itigo
we warohiti nawe tondu hunaga na nĩ ũndũ wa mehia maya ma Adamu rĩ tondũ wa mbere nĩtwauga korwo ti Adamu na Hawa atumia matingĩiguaga ruo makĩgĩa ciana nĩ ũndũ wa mehia maya ma Adamu na Hawa rĩ hau nĩho mũthuri erirwo nĩguo one gĩa kũrĩa no nginya arĩkoragwo agĩcaya na akanoga mũno na akaherithĩka wega so korwo ti Adamu na Hawa rĩ athuri nĩanga mangĩheraga tũtingĩherithĩkaga so nakorwo nĩ mũjengo ũraruta rĩ ũngĩrutaga ũcuma irĩtwo tekũnoga wanyita no rĩu rĩ niĩ reke ngwĩre na nĩndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ haha ĩkũringana tondũ andũ nĩmatigeragia gũtafsiri o mũndũ na njĩra ciake itunda rĩrĩ rĩarĩa ngarĩrĩkũ itunda rĩrĩ anga nĩ ũhoro ũrĩa mwega itunda rĩrĩ anga nĩ ũhoro wa gũkĩmenya na mũndũ na thakame na thakame tondũ nĩ ĩracera itunda rĩrĩ gũtuĩka rĩarĩirwo no hau rĩu rĩ niĩ rĩu hau rĩ atanjĩra ko Saitani ndokire akĩhĩngĩca andũ acio tũngĩhetũkagwo nĩ mwago hana atĩa tondũ itunda rĩrĩ niĩ ndauga kũringana no amenya nĩ kũrĩ andũ marutaga mawoni mwanya mwanya kwĩna andũ maugaga nĩ itunda so wendaga kuga Saitani okire akĩra wa ndakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ maugaga nĩ itunda na nĩ kũrĩ andũ mangĩ matafsiriaga nĩ maũndũ Adamu akĩhingũka maitho akĩona Hawa akĩona haiya ikandũrĩte na kĩndũ kĩega atĩa toka madam toka haiya ngoma igĩka atĩa ikĩenjana asiria ko ti Saitani ni hau by the way ko cio nĩguo mwerekero rĩa oko ũguo nĩguo hau noho Saitani nyonaga nĩ arutire wĩra mwega kũhingũra Adamu maitho nĩguo athuri magunĩke Ũthikĩrĩria thaa ithano ĩhandĩte wega ndagĩka 49 gũkũ nĩ kwa Inoro njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamondo tena mbeca ciaku cia changamkia mũthikĩrĩria tũraugĩrwo nĩ February yũkaga na maũndũ maingĩ mũno February ĩkoragwo na nginya maũndũ megiĩ wendo nĩ gũikara ũguo ũkorwo gĩtreat family yaku na macio mothe mũthikĩrĩria nĩ ũkĩmahota tũgĩkũnengera ciringi 10,000 cia kuma gwa changamkia ũgũciona atĩa mbeca ici ingĩkinya moko-inĩ maku atĩa oya thimũ yaku hinya *236 *2# *236 cokia ciũria mũthikĩrĩria na ũrĩa ũracokia nyingĩ nĩguo gũkorwo ũkĩongerera mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno itigwo ũrakorwo ũbatarĩte gũkorwo withiranĩtie cia Inoro ũmemerekia wa gũkũ amemerekia kuo warĩkia gwĩka ũguo ũgakorwo ũkĩingĩra harĩ *236 *2# igithainĩ gĩkĩ kĩngĩ reke tũgũtongie gĩthainĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩtũkũnengere indo ciko sawa iyo iko best in the meantime 22989 kau nĩ mwena wa SMS give people what they want it is a Monday tondo mwena mugoyo mwena gĩchukia na mwena gĩchande mũnone nene menyerere ndakae gũtũgũga agwĩre jambi mwanango meire metha ikũrĩo ndĩtwo andũ aitũ nĩ maitho nyunĩte nĩ nyuona mũndũ akĩnyua ekĩre ngeji kanua ya gũthima amũtiga tũrĩa korwo kũthiĩ ngũmwĩra na manjohi ti njũru na mĩrutire tene na ndirĩ ndona mũru wayo na ndietereire ĩne nyuo tũkũmenya haya tũnĩrekere na no tũgatonga nĩtũyũ tonga nĩ wa Ngai ĩnayo anyua thonda atĩ nĩgũtonge Ngai ategete ndũngĩtonga itondo mwena mugoyo mwena gĩchukia na mwena gĩchande mũnone nene menyerere ndakae gũtũgũga aingĩ mwekĩrwo atĩ inyuo to mũkũmenya ndikũmenya gũkũ nĩguo rĩu nderereka ndekora gũkũ nderereka ndekora gũkũ mũthĩ no ndauga atĩrĩrĩ ũyũ mwana wekwanja no ngũragire we nĩki mũnene no ũyũ exactly mũrenda kũmenya ndĩũ ũrenda kũmenya ndĩũ Kamonde no we bĩũ thank you kegũtharĩrie niĩ ndĩũ ngĩoya mbũri 100 ngĩtwara kwa wa Karĩndĩ Karĩndĩ na mĩrevi nĩwanyita atĩ ũkĩoya kĩ mbũri 100 no waũ horera kana ndiru nayo sorry
Ndoya mbũri igana rĩmwe gĩtwara kwa Karĩndĩ. Hwaĩ-inĩ ũcio ndatwarire na ngathiĩ na thurire. Njoherwo mbũri ĩyo ĩmwe. Nginũka nake. Aya. Yakinyene. Gotiga. Ati ukioharwo mbũri ĩyo ĩmwe. Mbũri ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ngiruka nayo. Eko. Nganyitha. Nĩ weno. Nganyitha. Ugacoka. Magai ugacoka. Nduthĩte ũcio wothe. Ukoya mbũri yakwa mũke Nairobi kũrĩa raha. Nake Ngai no. Ũyũ niĩ. Nĩ mbũri. Nĩ yakwa. Wacenjanĩirio na mbũri cigana? Igana rĩmwe. Ũkĩneyo ĩmwe. Ĩmwe njohe. Nene. Anyitha. Kĩbũri kĩega. Na nĩkĩo kĩrĩkũ? Kĩmata. Rĩu mbũri yakwa nĩyo ndagĩra. Harĩ sweetheart. Ndoire ko mama. Niĩ ndũraga gũkũ. Eni. Ndĩtiakwĩra. Ma. She is my mitochondrial organism. Yeah. Wewe na. Na karefu Karĩndĩ. Ndogo. Yes, my babe. Wisa. Ndoire ko. Ni ndoire kaburi-inĩ. Rwaigua. Ndoka show nyinuke. Rwaigua. Ndoka kaburi-inĩ. Endo haikanirie. Mutumia kana orire tondũ rwenda hikĩtie ũkĩamba ũkĩũra. Ũcio ũngĩ waragia na base ndainũkia rĩ. Mami akĩnjĩra mũndũ wa kwenja irima rĩake agĩtana. Agĩtana tu nyũmba. My ex. Akĩra mutumia wakwa mutiume mũnyenje irima rĩake auga nĩ arũmeri. Kuma hĩndĩ ĩyo ndiragora. Tiguo. Ubako. Ndoire ko. Ni ndũraga gũkũ mwana itu. Ciako ciana. Tiana cio. Tiana ciana. Tondũ ona gacohi-inĩ kanjĩkire ngero nĩkĩo itathomithagia ciana ciakwa. Tondũ mwarĩ na ciana. Ma. Inyuĩ. Nona rĩrĩ. Twĩ 2026. Ndio. Nona mwaka wa 2020 nginya 2024. Wari muthuri wako. Exactly. Exactly. Na Karĩndĩ ona. Ngĩũra. No rĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ kũmũiga wega. Oh, na nĩ njohi. Nĩ ndakũigaga wega. Mathuri akwa othe makoragwo me mirezi. Njohi rĩ, njohi yarehera thĩna. Njohi yarehera thĩna. Ciĩko ciana. Ciana cikwa nyina. Cũĩ. Tondũ mũtumia wakwa ora wamũtigĩire ciana. Ciana iria ingĩ wacokire kũrehe ciarĩ ciakwa. Tondũ warehire mana merĩ matungu. Aitha. Warehire mana merĩ matungu. Aitha. Na nĩ ciana ona itagĩkwĩra ũrĩko ihana tondũ mauĩra mũno gwĩtia blue band. Make mũgate. Mana matungu merĩ. Ciana ciakwa njũĩ ciũĩ gwetũra ngũ. Ndũngĩndehera mana mahana mohĩndĩ ciothe njikae nacio. Woka kũnjambia ndahikĩte na ciana igĩrĩ. Ĩni. Gwagwĩka ũguo nĩkĩ na nĩwe wanjĩkire ngero ĩyo. Ndorire nĩkĩ? Worire ndauga wega. Nĩ gũkũiga wega. Wamenya atĩ ndĩkwa Inoro. Nĩ kwerereka nderereka. Wekoragwo. Ndekora. So ũrenda atĩa? Tondũ igua mwacambia. Nĩ kwaja nyuma matũ wega. Muga wega nĩ ndaigua atĩ ũrĩa Sitani ekaga andũ na mehia. Atanga ũhoro wa gũcinwo. Rĩu nani ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ no iratu ndĩrarĩ gũcambia ngoma. Ndacambia ngoma mwathani ya nyoni kũrĩ ũrĩ. Ũrenda atĩa? Rĩu rĩ. What do you want? Ndoka ndĩna maũndũ merĩ. Mbawe handũ ha gũikarĩra. Ikare kuoko nĩ studio. Kuoko nĩ studio. Gũkĩinũka. Na ndiragũtiga. Wa, igua kwa mũndũ tũkũhĩtanĩria nĩ ũyũ. Ũrĩkũ wow. Wa mũtiga. Kwaja. Ni nyambe ngoya atĩ ndĩ mũndũ arakara mũno barabara ĩyo. Nĩkĩ? Tondũ ndogana ngari yakwa ni mwenye. Wagĩire ngari? Yaga kũgĩa nĩkĩ? Wagĩire? Ĩni. Na twakomaga thĩ? Nĩ Ngai mwega. Gũkoma rĩu ti na thĩna. Ũyũ twera na tũgũre ngari ndithemba rĩ. Kamondere ũyũ ũrona rĩ. Mũra kamondere gũra ngari ona nĩ ndĩrabataranga. Nĩ ngĩgũra ngari. Ũyũ agũrire mbũri. Irĩ yo thigũkũ rĩu nĩ ikarĩre mbũri icio imũinũkia. Aithige. Mbũri icio imũrehaga wĩra-inĩ. Wagĩire nginya ngari baba. Ndĩna ngari. No tigana mũthemba.
Gakari kau gakwa ri. Alicio fujo ndore wa nina. Ni ndigitiga we tunyitwo mundu no ukorwo tari fujo. So no wagutunyire mundu. Ni uyu. Asa ni tutikoragwo na kamode. Ruto mukoragwo na. No kwaja ora nyambe ngwire atiriri. Ni farafare yo ngioka ri. Ndaigua ndagieka muno na meciria makwa matuika disturbed. Ngari yo yaku rurumagia na safi ya nyumba. Nguthi yako hingurira mburi. Na ina safi nyingi. Nguthi yako hingurira mburi nake ngaioka. Wakaridi. Wakaridi wakwa. Oi manga ijohora menyororo-ini ya revi. I'm tired. Wakaridi wakwa. Oh, mamenyanĩire kũ? Mutumia ri. Eragia kirabu. Ngoda murutire. Na thari ndugu muno. Eragia kirabu. Na gutuinira. Ndĩrona ũrĩa mutugu. Ona ũrĩa mutugu nĩ kũrerwo wega nĩ niĩ. Nĩkũrerwo wega nĩ niĩ. Eragia kirabu. No ngĩmũrora wega shape yake nĩ ĩrakwĩra. Mwana ũcio mutugu ya ngina nĩ aceragĩrwo nĩ kũinũka. Na ti mathaa. Ti mathaa matũmaga acererwo. Highway. Karabu twetaga mĩhehu. Aya. Karabu getagwo mĩhehu. Mĩhehu ndũngĩarianĩire ndũgakorwo nĩ borithi. Anyita. Mũndũ anyuaga on to your max. Are you together? Ano ekire wega madam. Tondũ tiganiwe ndingĩigĩtanagia nao. Wĩ sawa. Wakĩigua kamode. Mũkĩiguithania rĩu no wamũrutire kĩrabu wa mwathire atĩa? Ndamũruta kĩrabu rĩ. Niĩ ũranyona haha rĩ. No tonga wakwa wothe rĩ. Ndamũruta kĩrabu ngĩmũinũkia. Uranyita? Na ndanjĩte nĩ arĩ ciana. Ayai. Uranyita? Ndanjĩte mũthee ũru. Wega. Uranyita? Ndagoreta. Nĩ mũthee ũru. Akwĩrire nĩ slightly used. Slightly. Ndanjĩte nĩ second hand material. Uranyita? Nginya ngĩanjie gwĩcuka ndigakorwo na stolen good. Ndigakorwo nĩ stolen. Endagia gacoka gatumbuza. Hwaĩ-inĩ twanyina wiki ĩmwe rĩ. Niĩ ndĩ toro rĩ. Akĩhũrĩrwo thimũ. Kumbe athigĩte ciana gwa cucu wao. Cigana? Igĩrĩ. Ma ũrauga matungu. Ũrauga atĩa? Mana moka mũciĩ atĩ gũcera. Ona akĩrĩ Ngai tondũ niĩ ndĩramoka gwĩtana na tata. Metanire mamu. Nĩwanyita? Na ngĩigua ũru mũno. Anyona njambia arĩa mũthikĩria oĩ ndĩ cingũ. Aca ndĩraria. Wĩ cingũ kũ? Gũtirĩ cingũ ũkoragwo nayo? Twagĩtiganire. Naũ? Apana. Aca. Twatiganĩire tu mũciĩ no kĩrohora maũndũ maya mangĩ mothe. Tũtirĩ twatigana. No ngĩcokirio mbũri ciakwa igana rĩmwe. Nĩ twagĩte ciana nawe? Twĩrĩtwo na nĩkũgeria. Nĩkũgeria twageragia. Ũguo intoto mwĩna ciana cigana? Igĩrĩ tondũ ici ingĩ ti ciakwa niĩ. Ti ciakwa icio. Akarĩndĩ ciana cigana tondũ. Nĩ mwana ũmwe. Wee. Ũrauga mwana ũmwe nĩ ithe kũmenya na nĩ maheni. Na nĩ wamenya mwatigana kuma mũrũ mwagĩa tũu twĩrĩ nĩ acokire akĩgĩa rĩu kamwe karĩtanagio nako. Akĩhika. Aca o gũkũ andũ-inĩ. O wĩra-inĩ ũrĩa? Aca nĩ atigire gũthiĩ na hau mĩhehu. Okay. Ndũkamũgwetere ũrĩa. Koguo nĩ agĩire kana kangĩ kamwe. Nĩ magĩire ona mũrebi ũngĩ. Ngai mwathani wakarĩndĩ mama ndingĩ-expect no njonore ũguo na ndũgũ ĩrĩa tũkoretwo nayo. Magĩire kangĩ kamwe. Rĩu intoto mwĩna icio. Okorwo nĩ ũramwenda. Ciana ithano. Wĩna icio. Tũu nĩ twega. Ingĩbatara gũceha rũgiri ndĩratũiga ũguo ta ngathĩ. Atĩ wanyoneire kũ? Kĩrabu. Ndakũrutire kĩrabu. Akĩendia. Na akĩinĩra andũ. Na ithuĩ ndũiguaga ndakwĩra. Joyce wa mama. Na warĩ sawa. Niĩ ndendete mwana. No reke ngũre tondũ ndamwendete ũtukũ. O ũrĩa yanyua njohi ngakora mwana no gũthaka. No gũthakara. Gũgĩkĩa rĩ. Ndaugire gĩa kwĩyoha gĩtikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu Gĩkũyũ oi amukira ngeithi ciao
tondo ngithiururuka ngari muthuri we haria murungaruri atagwo ni andu aitura na arathake mukurima ekuate mukurima ng'ang'a wa Njoroge ni angiandeithia andika mundu etagwo ngone mukurima tutonya tonye ni tutaukwo ende ni ngeithi ciake ni igukinya tondu andu aingi ni makimuine ndikuhanire cia kamando wa macabi hari akarurira muthuri hari akariro witagwo ri Kamau Kamau chairman wa mwaki wa kuria kariro no riu ni patron na cio thimu igiuka ri ng'ang'a wa Kamau hau ni hega thimu igiuka tukaraniria na mundu ugwitwo ri ithe wa Njeri Peter Mutura ari okwo haria egwitwo Gatundu North kaithe kamuthuri tiga tivita one riu ri ni uhete ndeto ihora ni gukwa uranjira atiriri ati mundu aingatwo ri ruciaro rwa gatatu ni rugoka nio magatara kana ni muhiriga wao riu bwana ucio ana makaciana tondu mugunda uri hau ri aya mugunda wano waturaga gethaka mutingitu umuthi ni mekwendia aria matigwo ona mangiendia makugure kundu gutikiri mbara ondu hindi ogutia kiendagio no githaka ni gia kuranagio niguo uguo ngiuga mangio matigucoka makuranirio na kingi tugama ni mathie Kirinyaga maima Murang'a makoraniro gia Kirinyaga mathie Kirinyaga undu ucio wari kuona hindi iyo uguo gukuraniro mukuranirio hatire mbara mungio mutigacoka niguo no magitiga kimere miti moka ekwendia kana mendagiri na andu amekwenda magatumirwo mbia na maiga githaka ni gitu giki o mathie matire mbara na guthika andu meoka na mathike aria o makua na magecokera kuria maturaga ondu githaka kiandira ndungitunywo Benjamin aca ni kia mbari yao one riu ri tukiri oro hau ri ni igongona ria gucoka ri riratongorio ni ma riu athuri mekaga uguo makohe athuri a nyumba yao tondu mwaki wa rugongo ruru ri tuge ni mwaki taru wa kwanyu witagwo atia gathondeki mwaki wa gathondeki ri muci ucio ni ui athuri a nyumba yo mari o mwaki ni uriku ucio makiro inywe muhiriga wanyu ri tutire turaingirira ithuĩ ta athuri aka mwaki kana akiama inywe no nyemo gwika atia tondu muri athuri maundu ma kiama muheane na mugena mutaratara mwega riu muhiriga ni gwacokagia andu acio magitwirwo ko ni ndegwa ithatu na ngoima igiri na thengete imwe na atumia marehe njai na njugu makio ucuru ndekaririo kwa mutumia uria mukuru twite maciara kuu ni kwa moka magatuika ni kwa meguciarirwo o mundu akaria akaiuga ndi ndetikira ndigeka riu merio yake ko agakiingirio mwena uyu ungi na makiyo kaundu mekagwo no nginya magitherio niguo na ira na macoka magitherio na tatha nigetha matuithanio na kiundu kiria kiari kia hindi wengi ni maratahikio gutahikio matingitahikio tondu matiena mahitia gutahikagio mundu uria wari na kiundu kiu kana mwana wa ukone we wahitirie ri muguruguo no agitahikio king'uki gia tho gia ithe no ru mwana ugwitara guka kana baba ria keri ri na tahikagio kireka ni tuithanagia na maundu ma guka we agagitheria kaingirio agitheria kaingirio na akaiga weri no wa ruciaro rwa muthuri ucio no ni agarurukite ndangihana take thomiwe kaigua aya ni magaruruka mutigo wayo uguo kwa muhano ari murogi atiarogi ari muragani atioragani ari muici atiaici na to githaka ni kiambane na kira mugambo ri magicoka githaka-ini kio to gikugitia tunyaga ciana kana njiarwa githaka au ni megucoka no tondu ni njiarwa iciarirwo kundu kungi ri igoka na maundu mangitie na mahitia ende ni matuithanagio na maundu magukawe nigetha mature mari andu angi matahana aria ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twi nake studio cia Inoro FM ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na nindi kamwicabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu thita muthikiririe tigetie ndagika 13 mucii wa Tuginota na Inoro FM
Itagwo Wakaresh. Na niĩ njĩtagwo Kamode. Nĩ Kamosi. Onaga. Niĩ nĩ wamakia. No amenya ũragwĩte mũthuri waku nĩ Jesu. Akorwo nĩ gũcoka. Atĩrĩte mũthuri wake nĩ Jesu. Angĩhikĩra Jesu ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Ũragĩhikĩra Jesu ũrĩa ndĩmũĩ. Jesu nĩ Jesu. Aiko gite mũthuri wake nĩ Jesu rĩ. Na arĩ na wĩra ũcio rĩ. Nĩ niĩ rĩu. Jesu. Nĩ Jesu. Nĩ Jesu. Nĩ wagĩũka rĩ. Ũndũ wa mbere rĩ. Wauga twetainwo atĩa? Nagĩgoya nĩ twetainwo atĩrĩrĩ. We na niĩ rĩ. Twĩkĩndũ kĩmwe. We nĩwe ũĩ na thĩinĩ gwakora gũkũ kwana. Anyitha. Makarĩndĩ nginyagia hau ũĩ mana thĩinĩ maigana. Niĩ ndimoĩ. Ma bedroom. Aramenya ma bedroom. Exactly. Ndimoĩ. Exactly. Na thĩinĩ gwakwa ũyũ nĩwe ũĩ. Mwatigana we nĩ ũĩ kana nĩ arĩa oyana na mũndũ ũngĩ. Ndiĩ ndaigua. Na akorwo nĩ ndaigua ngũigua ũmũthĩ. Nĩ mũthuri wĩho wĩtagwo Gĩkonyore. Bas ũcio nĩwe ndĩ. Nĩwe matũrainie. Cirathi kũraga. Nĩwe matũrainie. Na mena kana. Karĩkũ? Mena kana kamwe. Ni kandoro. Aca mwana ũrathi na magũrũ. Aca ũcio tu wake. No kũrũ ũcio rweta Gĩkonyore nĩwe wagire mwana akĩnengera ũyũ. Mena mwana. Aca. Mũnana. Ũrĩa ũyũ ndĩmũĩ. Ti mũndũ ũngĩgĩa mwana na mũndũ ũngĩ tarĩ ho. Ukimenya atĩrĩrĩ. Wanyita. Mwati wa mũruta kĩrabu rĩ. Nĩ atigĩte kũnyua. Nĩ atigĩte. Na athite hanini. No reke ngwĩre. Ndamenyire ndatigĩte kũnyua. Tondũ ndoka nake ndamũtwarire kanitha-inĩ. Akĩamũra ituĩka deacon. Tũgĩthiĩ gĩathĩ kĩa mũciĩ kwa mũciĩ. Tũranyitana. Tamwe headphone ici. Wanyita. Tũgĩthiĩ gĩathĩ kĩa mũciĩ kwa mũciĩ. Halo. Hello. Gĩkonyore. Makarĩndĩ. Yes. Wow. Finally you have lowered your pride and you have decided to call me. I have missed you, man. Hi, darling. Daddy out. Daddy town. You are supposed to call me. Ni daddy. Oyo murito awira. When urataka mutumia wakwa? Mutumia wakwe, what do you have apart from just mbrevu? Kogu mugufagite munume? In a life, what do you have? Atirere, mwanake. I am the goat. Atirere mwanake, nĩndĩrarĩria. Tiga nake, what do you have? Reke ngwĩre niĩ ndĩna muoyo. Rĩu nĩwe ndĩrera. Niĩ nĩwe ndĩrera. We nĩkĩ wĩnakĩo tiga kĩrumi gĩa thoguo. To show you what's up, man. We tahĩkĩire mũthũngũ. Gĩkonyore. UK, man. Atĩrĩrĩ. Gĩkonyore. Talk to me, man, best, man. Hena mũthuri ũrĩ gũkũ studio. Na arauga arĩ mũthuri wakwa nĩ niagĩra. And I don't care. Ngũmũhikia nginya ake. Haya. Atĩrĩ tondũ we wa gender ĩrĩkũ ũhikĩrie ho? Gender. What's your gender? I will sponsor both of you, man. Do you know I'm dealing with dollars? You can. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmakia naguo mwanake. Niĩ no nguoye ngũige gwakwa mwĩna famĩlĩ yaku mũrĩa mĩaka ĩtatũ nginya tũgathurana. Ĩrĩkũ? We ndũkaingĩre ndeto cia mũciĩ. UK ũmenye mũthuri ũcio mwarĩrie wega onawe ũngĩnyihia ũgũtigĩra mũtumia na kuongerere mbeca. Njĩra UK nĩ kuuga atĩa? Gĩkonyore. Kiona ngũmũprejera rũracio rwake. What's happening, man? Arauga atĩ nĩ aracetia mbũri 100. Yeni ciahe ndwaru ciothe citakwĩrĩire kwanyu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ciakwĩrĩire. Atĩrĩrĩ, koguo we no gatuĩka MC nĩ nĩ gĩthoku we mbũri yakwa. Ĩndĩ ĩngĩ nĩwe ngatwara tondũ onawe wĩ mbũri. Akarĩrĩ. Athuri akwa. Baby girl. Cio nĩ mũiru wakwa ũraria. Mũiru guo nĩ kuuga atĩa?
Nĩ no ngũtigĩre kĩrumi kana ngũrana njoke mathiko maku na ũnyone wage ũndũ ũngĩka. Oh, acha nikwambie mimi siti sangu na mtu hana future. Okay, no tari na future. Nini kana niwe? Siti sangu na mtu ambaye hajaregwa kileme. Okay. I got it, babe. Asa, deal with each other. Babe. Athiri, egathiri. Ndawege to kileme. Tabo mire no hige nyororo. Yare murogi wasa wewe. Omire no hige nyororo. I know where you've come from. I come from where? From which you've come from a family with witchcraft. No witchcraft. Okay, Wajorokira mukoyo wari mutumia tene. Digeria. No wega, ndehera skati, ndehera kirida. Wewe, you undress me with dignity. Ayemo. Okay. Reke tuiguane uri ogucinda akuwe mutumia. Ukwenda kuhe mbea cigano tigana mutumia wakwa. Urakinengera mbeca we, do you know my worth? Nikio ndakuria. You are worth nothing. I'm worth nothing. Yeah, you're nothing. Wewe wona haria wejagwo kahuro na mutingo we wa ng'ombe. You are just a poor person. No, tia kunuma rĩngĩ. Ndukanume rĩngĩ. Na ndaigua ũru mũno. Takira kana ngũcone. Namasa. Wewe una laana, ninakuachia kitusi, una mamlaka katika maisha yangu, nakwambia toka. Fagi. Manake tia fagi. Nyogo baba tutima na uru. Aiwe konya ne arakana. Biago thioma konya ne athioma. Na lukana de herigisia na jarie nacio. Tondu niwe ni kwende. Una mamlaka katika maisha ya Gikonyore. Mariko. Na ndaigua uru muno tondu auga nyumite family ya Rogi. Very true. Niri na thina. No gu. Niahenania. Athe. Niahenania. Ni taria ma na nikirira kwira tiriri. Ni taria ma. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, mũtige na ndũkambe the kũni address anyhow. Okay. Yes, that is a fact. Ndigũkũ address yo. Ũndũ wa mbere ndũnanjĩra nginya ũgĩũka gũkũ. Right? Okay. Tikwenda nĩ kũmenya ndĩramenya harĩa ũkire kwĩhitha na gũceraga na athuri angĩ. Ndatũmanĩrwo nĩ roho mũtheru. Ũyũ rĩ. Joy Dog. Wa mucokia tondu niki acenjetie urona tari kiwa wa muthimo ri we ni ngoretwo nake guku we niki urona ringi ni aracenjiria ati ringi ni atuika mutumia mwega ni mwirega kwaria nake athie kwaria gibucagia maitho ni mwirega kwaria nake uyu eni ri irio twari nawe ku no anyua we no we mutumia we ndo ereju wapi aterere ebu ndenda gukwira mamuthuri no ne anyuaga aterere baba no ndenda tiga njohi ndi muthuri wao wajira na kendo ene muthuri wao ndi muthuri wao kendo ene muthuri ene ndo wego kumurathire urada atia what exactly do you want ni ndoka kugira mutumia wakwa muthie ku gwakwa athiriri ino mutumia wanyu kana waku na nwaigua murume ni ahurirwo wagwetera ringi mundu utari na muturire mwega no gukunina uyu mutumia wakwa na nikio ndamugira no nyita mugunda uria watigire atiri kindu kiongererekete no nyita ni arimaga ni tatari maga ndumuria arumaga ki ngina mahindi magigurite nyama ku kira kobo na ici ciake ndine cio maguru muthi nanyita babe you know I love you you know I love you ngagurukira kwa inoro kamake my guy andele atina aduka tahike guku twambia kwegetha ngitheka atiriri atirauga woka atia guku ni na kile kia ndakaria switch atiri muthigari wanyita na niki ngiumana ngari kuria ndoima kuma Murang'a
ndoka na ngari aya karite nawe na thuria Murang'a anyita anyita Anyi no cio mukurumanaga ni wa Murang'a by the way. Ni yake. Gikonyore ne na bia ai. Urenda ni kana bia? Ati a bia of course. Thank you. Tugioke kwa mbeca ndina cio. Ati muthigari. Ndithania wira na thirikari. Ati muthigari. Yule muthigari atakaria muno. Tondu anyitira group. Mwitha group. Aji Johnny Forithi. Ajoje tiriri. Mwanake uratwarithia ngari uyo muri yugiguithia ngari. Nina ndamucokeria ndehorete ndamuria muthigari tanja atiriri sa no nyume na ngari Murang'a utuke ngina Blue Post ta ngari ino uka kugwa hahori anyita kire ndakaria muno ni kunjuria ati ni thaa cigana ndiranywa njohi ndeyuria ndamurora uguo ndoria atiriri muthuri thirikari ikwihokeire gibandi igakwihokera makari ma hinya na micinga ikaga gukwihokera thaa ya 200 ndacigana you know this is very bad muthigari akigugua nguo ya gutai ndakuthima ri ndakuthima ndirona kaba angiko ndete muturira waku tigana na madam ino ndigitiga soka Murang'a kaba sokete Murang'a ndiratiga magara ndigitiga mundu uria watumire ngaheo kirathimo ni mami na ni mandiko mugaga wega ngutithingwire mami wanyu ari hau mami twari ho ndathi aya tondu ndana ni amri ti urevi ni mukoro ari wa ni mutumia uria twari nake gwao ate mukoro ari hau akarire to kamera gaithia mathaini ro ayo aya no ni ndakarithio muno no mutwarite mucii rimwe riake utaki ndukiraciria mundu muthenya wa mbere aidia ciari umere ni uriuka nwanyitha baba ari hau haya kuma twatigana nake twatiganire uguo ni oirwo ni mwenewe aya oirwo ni mwenewe no ndakiri na thina turari na get together ya kumu fair mzanyathire aurukire ona turari na kiria turicirigire tu kumuririkana athire ri muruka gutondu kuma oima wathi na kana ka mbere ri hindi no acokera gakeri riu ukinengerwa gakeri ri hindi onake niguo ahuhire ya muico niguo athongire no ndakiri na thina ni tukathi tumukore tigana muthende na bata nawe mutianjirire anyitha ndanjirire mutianjirire tutigia kuire tondu utakinyitikaga na thimu no ndete muthuri ucio eni ari murata wakwa muno exactly ndakimuciarite eni no riu wakarindi wakwa ri wakarindi wakwa itekabi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũthaitĩri wa ihumo cia maĩ thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ mũthĩ ũrĩa wĩigĩtwo keheri-inĩ nĩguo gũthomithia mũingĩ bata wa gũthaitĩra na kũramata ihumo cia njũĩ. Na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru anyiti itemi moigĩte ũhandi wa mĩtĩ nĩguo mũthingi mũnene ũrĩa ũgũteithia kũramata ihumo cia njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo nĩ mathingatĩte thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya kũhũrana na thĩna wa maĩ kana wagi wa maĩ na njĩra ya gũtheria njũĩ
Joy Orodo mwe na demo kuma kuria Moro. Joel Kimani wa Njuguna ari na uhoro uyu makiria. Thĩ ng'ima ĩgĩkũngũĩra mũthenya wa kũthaitĩra na kũgitĩra ihumo cia maĩ. Anyiti itemi matiganĩte arĩa maroraga marĩa matũrigicĩirie nĩmeyumĩrĩtie na gũtarĩria imwe cia itũmi iria ithiĩte na mbere na kũhukia njũĩ oro ũndũ ũmwe na ihumo ingĩ cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte ũtemi wa mĩtĩ, waki wa nyũmba hakuhĩ na njũĩ, ũtei wa gĩko njũĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na ithima-inĩ cia maĩ, hamwe na ũhũthĩri ũngĩ mũru wa mĩgũnda ta kũrĩma hakuhĩ na njũĩ nĩ imwe cia itũmi iria ithiĩte na mbere na kũhukia njũĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na gũtũma bũrũri ũkorwo na ũnyihu wa maĩ makĩria icagi-inĩ oro ũndũ ũmwe na mataũni-inĩ. Ta kũrĩma ihumo cia maĩ, ũkarĩma nginya ũkarĩma rũtere-inĩ rwa rũĩ, na ningĩ andũ nĩ mararekereria sewage na mahuti mothe magathiĩ rũĩ-inĩ, maĩ makaga. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ andũ nĩ mahingũrĩire ndemu, na nginya thirikari ndĩrongerera ndemu kana gwaka ndemu. Ndemu nyingĩ rĩu cihũrĩte tĩri cikaihũra ndoro, na rĩu maĩ mathiĩte mathũkĩte. Morĩtie a Kenya gwĩtĩkĩra kũnyita itemi harĩ gũthaitĩra njũĩ na njĩra ya gwĩthema na maũndũ marĩa macihukagia. Oho makiuga nĩ wega kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera hakuhĩ na njũĩ, kuona nĩ itemi rĩa o mũndũ wothe gũthaitĩra njũĩ atekwĩhoka thirikari kana honge ingĩ cia gũthaitĩra maĩ. Na kĩhonia kĩu nĩ kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩ ya kĩmerera, ĩrĩa tũtũrĩte tũmĩhũthĩte ta ndawa, tũkamĩhũthĩra ĩ matunda, ona tũkamĩhũthĩra ĩ gĩa kũrĩa. Kũrĩ ithuĩ ta arĩa tũtũrĩte tũkuhanĩi na mĩtĩ ĩno mũno. Mĩtĩ ĩno wega ũngĩ mũnene wao ta mĩtĩ ĩyo ya kĩmerera, ta mĩtĩ ya kĩmerera, kwĩ mĩtĩ ta ya mĩgumo, kwĩ mĩtĩ ta ĩngĩ twĩta sisijam, kwĩ mĩtĩ ta ya mĩkeu, kwĩ mĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo ta mĩiri na mĩtamaiyũ. Nĩ wega mĩtĩ ĩyo tũmĩhandĩte kũrĩa njũĩ-inĩ, na tũtikariganĩrwo nginya ũhoro wa kũhanda ĩno tũmĩtaga mĩrangi. Ona nĩ ĩcangagĩra hanene mũno harĩ kũgitĩra matũrigicĩirie. Maugĩte makinya ma narua mangĩaga gũtacũkio nĩguo gũthaitĩra ihumo cia maĩ. Mĩaka yũkĩte bũrũri waya gwĩkora thĩna-inĩ wa wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ bũrũri, kuona ona ng'aragu yaya kwĩhĩrĩria. Na tũgitĩre njũĩ citũ na maĩ marĩa tũrathumbũka nĩmo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigũkorwo tũgĩthumbũka nĩmo ihinda rĩngĩ rĩũkĩte angĩkorwo nĩ tũgwĩka ũguo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Kim Jo. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ajumbe amwe mbunge-inĩ ya gũkũ Nairobi ya mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ mambĩtie kũingĩra thirikari-inĩ, mateteire mwerekero wao makiuga mũingĩ wondi-inĩ ciao nĩ ũraherithĩka kuona matikoretwo makĩamũkĩra tabarĩra kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri. O ningĩ ajumbe aya no marathingata Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia kura mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamũkwa. Rĩrĩa atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte mathiĩte na mbere na gũcoka kĩama-inĩ kĩa UDA, wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũtwarithia na mbere ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩguo wonekanĩte gũtindĩkĩrĩria atongoria amwe gũcoka mũhũ-inĩ wa thirikari na kũnyita mbaru mĩbango ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari. Joseph Ndung'u nĩ MCA wa wadi ya kĩama ikao gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathare. Tũgatũra thĩinĩ wa matũra me gĩconoko kĩingĩ, kũndũ gũtarĩ cioro, kũndũ gũtarĩ maĩ, mĩtaro nĩ mĩũru, gũtirĩ sewage. President witũ agatũteithia tũkagĩa na indo icio, na akambĩrĩria program ya kĩndũ gĩtagwo affordable houses, harĩa mũndũ angĩhota kũgĩa na nyũmba yake, kĩndũ gĩtagwo tenant purchase program ya gũtuĩka atĩ mũndũ aingĩre nyũmba arĩhage kahora. Position ndĩrĩ na agenda. President witũ ena kĩndũ gĩtagwo the plan, Raila Odinga Stadium ĩrĩa ĩretagwo Talanta Stadium. Twĩkinya hau April ya mwaka ũyũ, stadium ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka. Nĩ tũrona mabara nĩ marakwo. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩa ajumbe aya athiĩte na mbere na kũria mũingĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, gũkũ mbeũ njĩthĩ magĩthomithio bata wa gũkorwo na kura mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Waithĩra Chege nĩ MCA wa South B. Tũrarikirie kũmenya young people matioete kura. Rĩu koguo ũmũthĩ tũrageria kũmathaitha metĩkĩre kuoya voters card. Our registration center ĩ harĩa taũni, but in the meantime nĩ tũraria na IBC getha mahote kũrehe ofici ĩno hakuhĩ nao, no wega merutĩre tondũ bũrũri ũyũ wona waga kwĩrutĩra gũtirĩ kura ĩgaikĩrio barabara-inĩ, kura ciothe igaikĩrio polling station. Kenya mathiĩte na mbere na gũthingatwo kũiga thayũ, gũkũ ateti makĩenda gwĩthema na ũteti wa rũmena. Kwĩra Kenyans ithuothe tũtige kabira, koguo twendane
tũtũrĩre na tũtigeke siasa cia wana cia kwenda gũikanĩria mahiga kana kĩ ciothe twenda siasa safi na mũrakagire gũcoka gĩthaka andũ-inĩ ha mũciĩ gũtũgino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa thaa thita ĩraĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthurana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ mserere wa karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa karĩndĩ arainaga nginya mahoya nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩ thoko-inĩ no mthĩrĩ njĩra cia nduthi no mthĩrĩ o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka wa karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma ona ningĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonagwo gũkũ ũkĩrera Komisi ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno ya wendo waihera toxic love nĩ ndairwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ oigire kitande kĩiganana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegerirwo ageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta komisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo waihera toxic love kanehĩta mũno mbere ya maitũ na rata magĩkanyona na wĩrĩ kĩmaka njetha batandoro maneta kũrogwo mweri twathiraga tũtonetwo kũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta komisi mũno ndahũthĩra meciria
makauga nyume jereno ya wendo waihera toxic love nikionguga wendo cio wendo waihera imwe twinawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩnawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua ta kũmĩci mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume jereno ta wendo waihera toxic love ikĩhatĩka mũbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanyuĩra gĩtũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera komisi pikialia talenta kumachereno talenta waihera toxic love all the way kuma kodo gwetagwo Oljororoka kũu nĩ Nyandarua County tagwo babanimo kana Samido Mũcoki wetagwo wendo waihera kana toxic love tha thitamuthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 14 gũkũ nĩ kwa Inoro na thank you so much harĩa hothe ũrĩ nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtua ceceni yaku nawe Inoro FM ceceni yako kona aitheka sana Panuel Wainaina nimekuona unasema mwetagwo patron mashabiki Chelsea mureithi wa Kang'araga itheke muno mwageithio nĩ mwetagwo Helen ma Ignatius mutambo-inĩ kũrĩa gwa 22989 kumanya kia BL Bagon ngũkũmanyage ageithĩke sana ndamuona hiyo wimbo iko firi sana ati wakarĩte Michael Ndego aka waru hapana wakarĩte nũ ũcio awatige ndoga okĩrenda gũthoma rĩkũ ĩyo ĩ hau igũrũ awakarĩte nũ ũcio na mwĩre umange studio mereka Javini na mundu auga kijana msora auga huyo mlevi amefanya tununue bados ndio nini usikia hiyo zikiomborana atakusikia my history wetagwo muthuri tondu tukiaririe aya by the way wetagwo wau ukira ngai andiriri wetagwo wau tondu tukiaririe no ndutwaria ndina kumenya gicokire studio ng'ang'oro tawa ni ndaririo ka mundu ngoka ni wetagwo wau njitagwo mlevi rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩakwa njĩtagwo guo rĩakĩrĩtwa nĩ gĩbarĩra kũhe tũtigũkĩenda ũtũkĩmenye wĩtagwo ũndũ ũyũ nani ndikũreke ũru nĩkĩrakari rekari ndagũtunyire mũtumia nĩgĩkonyore mũtiaria na mũru naguo rĩcio nĩwe mũiru wakwa rĩu inyuĩ mũrĩ ĩrĩ mwĩtagwo mũrĩ ĩmwe ũtakora mũrĩ ĩmwe nĩ ũrĩa mainagĩrwo nĩ Wanjaro na niĩ rĩu gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũgacinda nguoya ũrĩa ũgacinda no watigire atiga kũnyua abonige mbona unaleta hiyo topic sasa ũyũ nĩngwenda ũmenye mũndũ ũyũ rĩ ta tweka thabarĩ gaku nake no rebi harĩa ndamenyeire ndayatiga kũnyua rĩ tondũ niĩ ndamuoya tũgĩthiĩ kanitha-inĩ tũkĩamũrwo twamũrwo rĩ
muthuri na mutumia ina agituika deacon Oyo. wa kanitha Oyo. ithu tuenda kwira Wa kanitha wa ndeithi. no riu kanitha yo itu ri ni arumiri 150 matakinya kanitha maretwagirwo giathi mucii no ni akuru to ni akuru riu tukiuma thutha mutungathiri ni na mutumia wao wakwa tondu no yo ni deacon na niguo akioro kia mutungathiri o mucii twathie ri tugaku tondu nginya mutungathiri onanie ki a demonstration akauga oyai oria turathie twi mucii wa kenda ri ngigua njiri kugora miario wanyita akiuga thea damu akanitha wakwa wiha aya tuthiite wega mathini ni kwega thaithana ni na akanitha wakwa ri twi mucii wa 19 ndonire akanitha wakwa ethiranitie marigo kwena muthungathiri eteire gatambaya ahure gikombe ngiuma gwetha wakanitha wiha egwe magaire ngwire aiko matini ko ano gathi ni gikirire riu tiga ithue ta githakirire ni na wakanitha no tugikinya mucii wa kuheana wa 21 uguo uthii mundu umaga ngari ndoge mutungathiri ndunegea ni giathi na cucu haya kamene nio kiarire ya ngari-ini etua giathi gikirire hau no ndamenye mundu akwa ndatiga murigo no anyua anyuaga ona riu no anyuaga thite muthikiriria ihandite wega na ndagika 19 riu nikuinuka baba hena riu cia mucii tukoragwo ciĩcomo bado muthikiriria abotige we nawe we turenda kumenya wake ri unjurie kiria gwika ri mwanake mwatheki ni mwanake mwega orafu atigire aciari nginya muciari akihuruka koja muciari ucio agegwire uria tatigire anyitithirie kirumi muciari mandiko igua makiuga atia mundu ndakanone mundu akuona nja ya muciari ti kirumi ni kirumi riu ri ona inyu hani mugukindara tondu ariri ni ndiranyitwo utuku thaa kenda ndirokira guthii gwika atia kahinda thaa kenda ndirokira guthii kahinda kuhura toci ri oi kai kumbe muguru ndakiri nja na gacuba na gabuthu na gatambaya ka rendi uguo uria gikonyere kuga nima ndithikio ndiragikwira ati kihuma ni oro riu uguo turaria nawe nie uguo gikonyere kuga umite kwa rogi riu ni ona ndioi tondu ni gukuruma kiu ni kirumi nire na kirumi kanikio waumire aca niĩ thiĩ na wĩra wake we nĩwoĩ mathainirwo nĩ mũrogi ndonete aya enjaga rĩ nĩwe wakũrogire kũhũra toci ndĩrona mũndũ wakũrogire akĩhingũrĩra mũberethi no kũheo kana nĩguo kana nĩkĩo worire kila mũndũ pewa kila mũndũ pewa basi uma tũthiĩ auma ĩgathĩrĩrĩ coka mũranga ndiacoka na nyita ndiragutiga no menye witiki no mugara fitu tisiragia ni ndisiragia tondu ndiya Jesu erirwo atiriri Jesu erirwo atiriri ni thoma mariko ngo muthikagiria mukianjiriria Jesu akigerio ni ngoma erirwo atiriri muthuri aikonwe muru wa Ngai ndugarure maiga matuike megate nanyita ake Jesu akihiga ni agarurio maiga agarurire tondu twiragwo maandiko Jesu niwe ki mugate Jesu niwe ihiga Jesu niwe ihiga nanyitha riu ndangiagarurire atuike mugate we mwene haleluya nanyitha kiarangia nawe tuashirira we mwana ni ogatuikira mugate we Jesu niwe ogire mugate nanyitha riu ucoke angiarĩirwo nĩ caitani tige riu ndigaga tũngĩrĩ nao nĩ tũngĩtaga mũthamaki
no tukita muthamaki aiko Jesu ni agarurirwo aiko ni atuike mugate Jesu ni wehiga ona tigo hindio erago ewi-ini ri atigarura mahiga matuike migate ri kone agarurire ri mahiga mu matuika mugate ri metuike akaganyumba na kiwe na ndigate no metuike akaganyumba na migate uchoke uigue Jesu ni aroka ena ikuru munyite thabarĩ mũthiĩ na ikuru ũririkane handũ tondũ nĩtwetha marĩkũ tũkĩhothe akĩgarũra mahiga maituĩka mĩgate na ithuĩ tũkue mahiga tũkinye kũ na ikuru agatũgarũrĩre matuĩke kĩ twakinya kũ acoke uge mũgate wiki ũgĩtũria mũrũrũ muoyo twana twakwa nĩ wanyenda thikĩrĩria na ndagĩka 23 twĩna mbeca ciaku cia changamkia wega wanyita Dire munyaka wa thuri. Na nĩthoma imagine. Na no gũgĩkĩra. Ndigano yanyu yarehirwo nĩkĩ? Nĩ ahiki. Nĩ ahiki. Ũyũ akĩũmbagwo mũno nĩ ahiki. Nĩ baba. Nĩ mũriũ. Kugani ule wale na hiki na wabagwa muno. Wabagwa muno. Ni kitu kia nyumbaga nogi. Ona nikiulia ndakwendete. Ndio na wale ke. Kobo. Ale na thuri wamunyitite na thuri taigana. Maundiga. Ale na thuri taigana. Ya karuto na tikameru. Dia muthuri hau itura na ngina ndarĩ kũgũrũ kwega. Sifu wale oho. Gwetagĩrwo gwete wa Sifu. Tondũ watwarire cira gwa binda ndirarera ciana. Kumbe watwarire harĩa wathiĩ kũgunĩkĩra. Nginya nĩ Sifu. Ha, nĩ Sifu areng'eretie. Anatagĩendaga kũnyona. Sifu ũcio amũgũrire nginya bullet. Ateginya muthuri ũtarĩ na kũgũrũ kwega. Ndarĩ. Ucio na nĩ mwega ta mũriũ mũngai moranagia kĩna Son Kings. Mũndũ ũtarĩ nginya na maitho onaga nake tũrĩ mũthaka. Tiga we. Tiga we. Tena nginya mũngai. Tiga mũthuri kwanja ũgũrũkaga. Ucio nĩ agũrũkaga kwanja. Wakarĩndũ wakwa woni ona niĩ ona gĩtigere nani. Surely. Mũthuri ũyũ twa mathamari wamuoneire kĩ? Ani arekagia bao. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kwĩita agatuĩka nĩ athiĩ kwĩita ona mũndũ ũngĩ wĩna banga akora akauga ndangĩetera gĩkuũ. Anene. Rĩu umagara coka kwanyu Mũrang'a. I'll tell you when to come. Ndathi. Sawa. Ndiragũtiga. Weterere Joy wa Macharia nĩ wa kwanyu Mũrang'a. Joy ũcio rĩu kwanja ũcio nĩ watũmire mũciĩ wega. Tondũ rĩrĩa amenyire ũũ ndonekaga ũcio nĩ wacokire ithenya rĩrĩkũ. Ngai arathime Joy na mũige handũ hega asset kũmũiga. Oyanire na Joy. Eni ũcio wa Macharia no nĩ anjire. Joy agĩkũia. Nĩ anjire kĩoneki. Tondũ Joy ũcio ũmũrire kana mũbuto ũrĩa akuire na thĩinĩ kana tigwa na taito. Bye. Ndathi. Umagara. Twana. Ndũgacoke kwa Inooro rĩ. Ndathi rĩrĩ. Ũnjeterera kũu. Ũngore Gĩturu thukuru secondary. Kĩwatũigire mwarimũ? Acha, the ground man, Gĩturu boys. Wekatia? The ground man nĩ magera nyeki tondũ nĩ waregire. Pero wale magera nyeki. Nyeki kũu. Ndathi. Hithia mũkũrũ. Ngomwethire mwĩra atĩrĩ no ũretha Nairobi. Na ciana. Ciana irĩkũ? Ngũire ciana igĩrĩ. Bye bye. Tũkaria. Bye. Umagara mũnene. Thiĩ piũ. Tũkona na wenda kĩende rĩu nganyua cũrũ. Titi 989 ucio nĩ mwana wa SMS mũthikĩrĩria no ririkane tũtigĩtie ndagĩka 20 peke yake tũgwĩtĩre mbeca ndagĩka ici 20 nĩ cia kũrĩa gwa Changamkia tũrenda mũhotani tũkũnengera ciringi 10,000 ina ici twauga nĩ ciaku cia February ici nĩ ciaku cia mwendwa waku ici nĩ ciaku nginya cia gũtuga wewe ta mũndũ kĩũmbe thiri nĩ ĩmwe o gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ ũhũre namba ĩno *236 *2 hash. Oh dude kina maĩ mũtwe.
*236 *2# muthikiriria caria mbeca ciaku hanga mbeca ndeka ici citigarite nĩ njiganu cia gũkũmathĩra mbeca cokia ciũria igĩrĩ ithatũ warĩkia gũcokia ciũria igĩrĩ ithatũ weterere thimũ ya gũkwĩtĩra mbeca baribari kuma gũkũ kwa Inoro FM atĩrĩrĩ tuoe thimũ ciganona tuoe thimũ ciganona bas na andũ mahingũke ngoro tũracoka o rĩu na thimũ ta igĩrĩ guoka na ithatũ mũthikĩrĩria good afternoon
Retagwo Flozy John. Retagwo ihiga riako ineroro. Good afternoon. Thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 33 kana thaa 7 aitigarĩtie ndagika 23 33 60 minus Korire. ndagika 20 na rĩu nĩ 6 itigwo 60 minus. Ne thora rutithaniria mathabu akorwo guku niguo kwendaga kiurĩta ati 60 thathite tigite 60 minus 32 kawina miaka igana wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Georgia Njuguna nĩ ndageithĩka nĩ wageithio he mũthuri ũngĩ gũkuonania nake wĩtagwo Mwangi Baba nĩ governor Jomo wa Ithaga Rĩene umemjua ndamũmenya twari nake Friday na akĩnjĩra ngũgeithie mũno na akiuga tũmũgeithĩrie andũ a Subukia wega mageithĩke mũno na nĩ wageithio nĩ Joki Mũrĩgĩ Star Wao Mainangoyo asante sana Muriuki Masei na Samuel Akenoti nĩ makũgeithia mũno me mũtambo-inĩ ona Nancy na Olivia Kefaza wako mitamboni sana Rigana miaka ĩrĩa ndaigua wĩ nayo rĩ ana dada ni wamo kogike ngofu Nyandarua asante sana Macharia Kala Pinka thank you so much ona kũndũ gwĩtagwo Jafine Mĩrĩka Jafine nĩwe ũmanyitĩire mwena ũcio asante sana atĩrũga atĩa Rigana ũrĩa ndaigua miaka ĩrĩa wĩ nayo rĩ ũngĩona mũndũ ambĩrĩria kũrutithanĩria thaa mathabu rĩ inyu no kinya mwarugaga na mahiga marĩa mahũraga irio ciĩ riko no kinya ihinda rĩu nĩ rĩa gũkorereire what happened inyu mũtiarugaga na riko ũguo mahiga me matatũ rĩ rĩkahũra wacucu rĩ nĩkuo kũrugagwo kana kwarugagwo na ngũ na ndahũthagĩra mahiga ena kĩ grill akoragwo nakĩo kĩna magũrũ yasuma ona ũmũthĩ Hado mwendie Suma no amenyecia nĩ bia cigana kilo nĩ thate kihana kametho kina maguru mwena uyu na mwena uyu so mwikiraga ngũkũ gatagati no amenya kilo ya Suma nĩ thate kiu nikio kiahuthikaga so nĩ ingiagire gũkora na mahiga mareka ati marahura ihiga he mahiga me riko ritiko na mahiga matatu aha irĩngĩhĩa mũno rĩ rĩa hiũha ihiga rĩa hiũhaga na mahiga matiarĩ monekia ngamakona wagĩkora kahiga nĩ gathirire biũ na riko ihiga rĩa gĩikaraga riko rĩkahiũha rĩa mũico irio ciĩ riko na rĩtiaitĩkaga rĩtiekaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraruga ngima no ngima no muoe na hĩndĩ ĩno mũrugĩte waru gwitũ waru wĩna thubu waru nĩ mũrĩmo ũrĩa mĩtumbũrũ ĩtagwo mĩtumbũrũ waru na maĩ matheri hĩndĩ ĩno ĩtherũkĩte wega waru rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ĩ prime nĩ yatinda ndagĩka ta 3 ũkaigua igaraga matua rĩgatoka rĩkahũra mwena ũmwe rĩmwe matiahũraga merĩ atĩ ũndũ thaburia ngĩthiĩ yothe mũkarigwo kagwatinwo makara gũkũ riko mĩanya-inĩ rĩ
kumaga muhu ndogo ende mami aumire ana murogi arogeirwo ni muhu akiruga mitumburu andu othe mari na maundu maingi muno mageragira mahiga mationekaga yona kuona higa ria riko riatukaga riu mukarehe kangi kanini karia gategagwo gagutega thaburia ati undu ungihutia rukuha ni athie ekaringa athie na irio mutianyu mutiekoragirira maundu-ini ta mau karindi ona undu wa kihika kwa murebi we thina waku wa uria ni mugima Bakarende Rĩu rĩ ndĩmũthikĩrĩirie haha na no ndĩrakĩigua mũthuri ũcio na ona okorwo nĩ agĩthiĩ ongĩthikagĩrĩria ruo rwa kũgũrũ kwao gwakwa ũcio nĩ Maiko Ndegwa aka waru nĩkĩ kũgũrũ gweka Maiko kwarĩ na gathĩna gatene no nĩ gũcokerera gũcokereire nĩ gathĩna ka ruo rwa mĩkiha wekire atĩa kana ũkũrwara gũthecwo ndathecetwo nĩ nyambo nyambo cia ki o barabara-inĩ ngĩthiĩ na nduthi nyambo cia bara ici koragwo guardrail ici cigagwo nĩ thigari aya ũkĩgwa ndathire kũranga mburĩki ngĩkora hatirĩ na yarĩ thibindi nene yarĩ kĩndũ 120 oi na ndakuĩte iria rĩu nĩ njĩra ĩrĩa ndonire ngũrĩra nĩgetha hote kũmĩita na ngia hote gũthiĩ mũkĩra-rĩ mũthigari atindĩkire nyambo na kũgũrũ ikĩngora rĩu nĩ ndagĩthondekirwo tondũ nĩ gwathondekirwo mĩeri ta 3 na gũkĩhiana ta kwahona iria rĩgĩitĩka iria rĩanyaganĩte hau nĩ gũtũmwo watũmĩtwo kwarĩ kĩndũ 2016 December ndarĩgũraga kĩeni ngarehe gũkũ Nyĩrĩ taũni ũkendia Nyĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndetagwo gakĩeni ndetagwo gakĩeni tondũ nĩko ndakĩendagia karia kau gakĩeni no rĩu rĩrĩa gwatigĩire na maũndũ macio-rĩ ndagĩtindĩkanire na kuo ũngĩendagia iria rĩakwa ũkĩhiana ta kwahona rĩu nĩ gũcokerera gũcokereire rĩu waru ciokĩra kũ waru cioka 2018 nĩkĩ rĩu hau ndatindĩkana na iria rĩanyiha-rĩ igũkĩingĩra kũmagũrĩra waru na mboco ngathiĩ ngĩamba kũgũra mboco rĩu ngĩũka ngĩambia ndamagũrĩra mboco-rĩ mboco ciathira ngĩambia kũmagũrĩra waru waru igĩtũma ngĩmenye kũndũ kũingĩ rĩu ndatindĩkana nacio mĩaka 10 na nuthu rĩu kĩndũ mweri 2023 ndaingĩra rĩu gũkua na bũnda wĩna mĩaka igana we ĩyo ndiugagwo nĩkĩ takĩrĩ mũrimũ nĩngũkwĩra thutha-inĩ rĩu-rĩ no thayũ nĩ mwega na ũngeithĩrie Amonde onake nĩ anjakaga mũno kũhana atĩa niĩ ndirĩ na ũru no thayũ niĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ wa kũmakua na bũnda rĩu nĩwamenya no nginya mũndũ orie mũndũ kana mũndũ ũrenda gũkuo nĩ bũnda ndĩha nĩ ũndũ wake tũthiĩ nĩ ma na harĩa hangĩ ndetagwo Wanjũgũ distributor-rĩ ameraga utamu wa njugu ni kura moja kama una moja nĩwamenya no nginya ũcenjie biacara na ũrĩa wathiĩ ithe tiguo harĩa hangĩ nĩ waru mũtũrũ nĩ ciagwa mbei o rĩmwe thank you so much sir auga atĩa ndinanyita ndaigua o rĩmwe ndaigua reke njokie ngatho hello mũrĩega mũno kũhana atĩa mwena wa Kirinyaga ngeto wa muna Kĩbũrũ Kenya County wa muna kũbana atĩa kuma aba muna Kĩbũrũ rĩu ndabũrĩra bandĩgua kĩbindi kĩnyuĩkĩa mũno jando ndaigua ĩtuĩte atĩ nĩ mũrĩu-rĩ nĩenda biti gwĩtua aca mĩcinĩ ingĩkorwo ĩhana ũguo nĩ gũtũrũngaga rĩu konaga mũndũ tiniaka nĩ athire na ndoĩ kana ciana hena mũndũ ũrĩa wamagĩithia wakangana ndaigua ahũra thimũ njamba ĩngĩ nao ĩkoragwo pasta wana Nairobi Jericho o hau Nairobi kanitha wa Holy Ghost
Holy Ghost ero ya gospel eta gorere Holy Spirit eto David Mwangi akoro ke ngeri no akanjeo ya njeru ya kugweta Nairobi Jericho na ngaidia mogai mwalimu na ke adikire mono abate boro Ndio kwa boda ya mwana ke boro ndio ngaidia mondo ngwito MC ko gwito to simange morio Uko kirenje ina sawa sasa rote to tomo na mona kinja ngari ni Ndio manyaro de tora sida bebe chano tu kwa ba ana boss de tora bora Mundo gwito jaga ko mkoneri tia bala baganai ya baira ke na ya ba eta go yelo man ora ba ke bota bo na na mo ana mai fata la kuirei na bande aji gida muna to eta go Joseph Mwangi Kabiro kana ba Kevin kana ba Ken ko tiya ka tonda mari ro bina ke ba mono tondo ojo ko sia mo dire to ati ma ko o mo tanya ala ke buru mo na ke bara ga do reki Ando mo de kabadari mo ga tondo mo banyo yo ako batana to ga dikana Netflix o ta matike mo ta boyo mo ka masangilia mo dogo to eto wa mona todo mo siari wa kara ke kuirei ipole mo te jira pole pole asante sana nete mo jira ke to kide mai dori no wa mona pole Jira pole munene sio no to me mbude Halo wakarede no wagaitheka muno ni urajigua wero atia mai dia de thayo ngia mundu tikamode hau de thayo muno munene wakwa regio ni getokia ide gukoma na mai itha to bahati na kuru county Goko ndimwiraga mutambo-ini wa Inoro ri haha tutithengaga na nikio ndimwiraga gaka ni gaito gwiciarira kabisa Indo kumenya haha niho mutuheaga mohoro maria matari macambicwo ni bari ya nyamenya magagae wega riu gitio kingi gwitire mundu gwitwo Thu ya Ngoma maina maguru hamwe na mundu gwitwo brother Mwafa bana ri waina ri agithirie mundu gwitwo Peter Githina na ndie kana ni arumire thibitari no ni ngukirora ndeto iyo othe ri moke hana magia na ihinda rega no nĩ muumĩra na ndunga toka hau rĩ ndũkariganĩrwo nĩ kũmũhe kĩhanya mũthuri ũcio nĩ atũheaga ndeto cia muoyo na mũno makĩria tũgathiĩ na mbere na gwĩtigĩra na kwĩrĩra Ngai Ngai nĩ ihinda rĩega nĩkĩo iyo mairi ithathatũ tuyoni na watagu asante sana God bless you thank you tũregere hau nĩtwaigania hapo iko sawa rĩu mũthikĩria ndangĩcokia nĩ njũĩ nĩtwaria oro wega no mũthikĩria tũigĩtie ndagĩka 5 peke yake ikĩhanda thaa 6 na ndagĩka 50 tũgwĩtĩra mbeca cia Changamkia tũrenda wĩthagathage ici 5 nĩ ciganĩte icoke cia ciringi 10,000 kuma kũrĩ we gũcokia kĩũria wacokia rita rĩmwe point igana rĩmwe wacokire gũtagĩrĩire point 50 gũcokia kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ reke tũkũhũrĩre thimũ tũgwĩtĩre mbeca na gũthaka ũndũ mũhũthũ mũno hũra namba ĩno *236*2 oguo tu no ciũria ũracokia mũthikĩrĩria ciegemaine no memerekia wa gũkũ amemerekia arĩa me gũkũ ũkoria ciũria hũthũ wacokia ugakorwo nĩ waingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwĩhotanĩra ciringi 10,000 peke yake itigo hena rwĩmbo rwa rĩrĩ rwa Mike Mũrĩmi nĩ Mike Mũrĩmi wa mnyũrũrũ ya rwĩmbo-inĩ tũroinagwo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ongerera mbembe nĩ ũrũĩ Kuria mangu ni mwana wa Naikuru ketokana na kairetu ndimethele ambia ndagikia bawo kwa ciega ngikera ni wajaka tukeria na tugitwa itwa ndetogothie kuona ciari ngikera muiki wakwa nginya gwitu mucie na kinya gwitu kanunga maitwa kiamba kumaka ndiruria uyu ni wao anataime gugikia Kiemwira maitũ nĩ wakwa githe ndwaciarire njamba nĩwegokĩikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye mũrore mĩtugo ya
tugakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ wa gũthira mũconyo tũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ Kia kanunga ndoigaga nĩ niĩ njagĩ mũguo wakwa nĩ ũrĩ wathi nyitĩtie marikia gũciarwo tene ti kwega nĩguo athuri moigaga ũcio mwana arĩ gũkenga mĩaka ndũcokia na thutha gĩcokia aciari akwa ndundu na arata kwa me amwe ngĩmera ndĩnĩethere-inĩ nĩ ndĩronire gatha njingĩrĩria igaranjie ngĩenda mũndũ na ihenya gĩkĩrĩrio na gĩtwarwo nĩ aciari akwa ng'ang'a awanjorogia roka haha ikĩhanda thaa mũgwanja itugo nerĩa gwa kahinda gake tigĩtie ndagĩka cigana ndagĩka 12 mũrore mĩtugo yake ndaga wĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ wa gũthira mũconyo tũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ gake wega gakĩrĩka mũkora matirĩ na nyina mangwe ngatĩtwo nĩ mũrũme nĩkabundithĩtio maingĩ ta gũkonaga arũme wamenya no kerwo racia tuĩke iki wa kĩwanja maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto gutetera mubango wa kuhura mbeu njeki njithi njeki wa nyota. Atongoria a kĩndini marenda thirikari inyihie ngarama ya gĩthomo. Na ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ kũgitĩra ihumo cia maĩ. Acio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka haha ikĩrĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Bas, hauha mũthĩ wa kũrũmbũiya ihumo cia maĩ. Hau nĩho tweritwo nĩ Waititũ tũthamie njũĩ. Tũthamie njũĩ tũcieheria kũrĩa cithamio ciehere harĩa araka. Ũyũ nĩ ruo rũthũ kwera tiete. Ũngĩthiĩ rũĩ rwa Sania wone nĩ handũ ũngĩaka burati rĩ. Ũrũthamie. Ndũkage gwaka burati ciaku atĩ to we rũĩ. Hamisha muto. Naguo gũkũ nĩ tũkoretwo tũgĩthamia njũĩ. Na rũrũ rwa Nairobi nĩ rũthambagio. Gũthambia gũthamia. Nĩ rũthambagio gũtuĩka rĩu nĩ twĩnyua maĩ. Ũngĩgera na hau one marĩa tũkanyua. Rutaga nginya mũhũyũ. Nĩrũĩ tũkagĩra na James Gĩcũrũ. Nĩrũĩ tũkagĩra? James Gĩcũrũ ndĩruona. Na twĩragwo nĩ tũrĩ manyua mau. Na gũtega thamaki. Wega. Halo. Kũhana atĩa? Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Twĩ haha na Kamonde. Tondũ gũkũ nĩ kwa Inoro. Na tũracaria mũhotani witũ wa ciringi 10,000. Na ndĩrakũigua wĩ redio-inĩ. Tũragĩcaria Margaret Muthoni. Nĩwe cio. Hapana wewe kidogo, acha danganya sisi. Acha danganya. Ndũngĩtũhenia. Aca nĩwe nĩ ngũthakĩte. Ũgũthakĩte na thimũ Margaret Muthoni no Mĩring'ũ. Nĩ mamu. Nĩ mamu. Nĩ Mĩring'ũ. Mĩring'ũ. Ĩni. Etagwo atĩa mamu? Margaret Muthoni Mĩring'ũ. Mĩring'ũ. Hau. Tarĩ hakuhĩ. Nĩ thimũ akũire kana nĩwe woire?
Nĩnjoire. Ndũkĩmwĩra nĩ ũkũmũcokeria 1,000 Ĩni. Icio ingĩ 8 rĩ. Wĩke atĩ. Nĩguo. Wĩbange. Congratulations to you. Rĩu we wĩtagwo atĩa? Zakari Thumbi. Zakari. Oh, nĩ Ngai. Wĩkũ mũnene Zakari? Ĩni. Wĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Oh, mũciĩ nĩ Kĩrĩnyaga? Aca nĩ Nyĩrĩ. Oh. Ĩni. Mũkũrũ mwĩ Kĩrĩnyaga nginya na mũkũrũ. Ate? Mwĩ Kĩrĩnyaga nginya na mũkũrũ. Ĩni. Ndũkĩgeithia andũ erĩ hau radio-inĩ ona maigue nĩ wa matambũra. No ngeithirie mũthee wakwa. Ekũ? Arĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Bas. Ĩni. Thank you, sir. God bless you so much. Congratulations. Thank you too. Ĩni. Sawa Zakari. Zakari. 00. Ate namba yake yuma 07. Ndio nĩ ũthaka ũyũ kiuma mũthĩnji njĩra gĩkĩo ngũndiane kĩoho njigagwo ta makara ndirĩ mbere kana thutha niĩ ndariĩ ta mũbara ĩya wakwa ndethukia ũguo ndingĩũrare. Ũcio mũhotani witũ Zakari. Namba yake nĩyo yambĩtie na 07 ĩkaria na 90. Nĩ manjarũmi nĩ wathe. Ile mũturi ndaranyitĩka. Asa igwĩte Zakari. Ndĩ nĩ thenya. Nĩ twaneana betha. Mũthikĩrĩria nĩ twaneana betha cia gathamthia. Oka baba ũtũgeithie. Ũtũraga how was your weekend? Weekend yakwa ĩrarĩ njega Zakari. Mũndũ nĩ wakinya kĩrathi gĩa kĩmito. Kumbe ona ti original. Na nĩguo wendagĩria andũ guoya. Zakari. Ũrarĩ ũguo magatindĩkwo. Zakari. Nduruve na Zakari. Rĩu tiamenya kĩũndũ kĩrĩa kĩgĩgatũmakia na kĩo ningĩ. Nĩ arega kuga thiro. Thiro haha. Rĩu ningĩ Zakari. Na mũthiro. Rĩu ningĩ no aigua nginya mĩrĩng'ũ, araiga mĩring'ũ, na nĩ mĩrĩng'ũ. Mĩring'ũ. Atĩ mĩri ũkuma ng'ũ. Rĩu rĩ, rĩu nyina Zakari rĩ, nĩ tuoka nyina Zakari. Athuri ake mũthuri ũgĩte kũmũgĩra. Ũyũ rĩ, ngwĩre nyina Zakari rĩ. Atuĩka hĩndĩ endagia kĩrabu. Endagia kĩrabu. Aya, for real. For real. Asama. No nĩ by the way rĩ, nĩ tũmaga nginya mũndũ aremwo nĩ kuga Zakari. Ĩkore tathirĩte thakame-inĩ na magego-inĩ. Ĩno. Ĩni. Kidogo. I'm fine and good. Yes, na nĩ ngũkanĩti maita maingĩ no ndũkoretwo ũkĩigua. Ata. Ũguo maũndũ macio Kamonde aroiga. Na nĩ wagũikaragia. Aya, na mũturi nawe na nĩwe tũrũgamaga nawe kidogo tũrũgamaga nawe rĩu ningĩ. Rĩu ndĩrarũgamire nawe ngĩkwĩra tũneo gathirĩ rĩu ningĩ we ũrathi mwena ũcio ũngĩ. Niĩ njikaragia ndĩmũikaragia kũ? Yakiuga Zakari. Kinyĩro-inĩ. Aca akiuga Zakari.